Kigetu-ini. Hau kigetu-ini ri ni hakoragwo na industry ya marenge. Ni mathiaga marenge hau magatuĩka mutu. Riu ri ni ndina nduthi nyambatite. Ngĩũka hĩtũkĩtwo nĩ rori ĩrĩ thibindi vua. Kumbe rori ĩkuĩte marenge. Yathi industry. Njuguna ndukanone kĩndũ kĩnene. Ta irenge rĩgaragarĩte rĩgĩũka na kũrĩa ũrĩ. Na wĩna nduthi na hena marenge ta matandatũ ũrendwo weme. Irenge nĩ inene. Rĩgaragarĩte rĩũkĩte ũũ. Ndakwĩra ndĩremire irenge rĩa mbere. Ha. Nĩgwe ndahutia tũhuti. Ogora hutia ngiri. Nĩgwe ndahutia ngiri. Ndĩracoka bara gatagatĩ. Rĩu ndĩrona rĩngĩ rĩũkĩte rĩthimĩte. Na rĩarũga igũrũ rĩ. Rĩaringa thĩ rĩrũga igũrũ ũguo rĩ. Nĩraikia ndihu cia cama. Nĩraikia tũmaĩ. Twĩna rangi ũtocio wa irenge na tũbegũ. Rĩu thĩinĩ rĩ mego nĩ rĩambĩrĩirie kũruta mego, metagwo mego. Rĩu nĩ rĩraruta mego. Mego nĩ nyamũ icio cieyagwo kũu. Icio cieyagwo kũu thĩinĩ rĩ ciĩtagwo mego. One hũ. Ndakwa ndĩraringirwo mego ma haha. Mathithi. Niĩ ndinona kĩndũ kĩngĩ. Rĩrĩ rĩngĩ ndĩraiguagĩra nduthi haha. Irenge nĩ inene. Rĩu rĩ na waya Angola hĩ no ũkorwo ithuĩ tũrĩ irenge nao mena nduthi. Rĩu rĩ tũthimatanye. Reke tũmatanye. One hũ. Na tũgũkĩona ũrĩa gũgũthiĩ na tondũ ũmũthĩ tũtikũhota gũtonya kuo rĩ. Tũgũgĩkorwo haha na bara nĩ irahingwo rĩ. Ithuĩ tũgũkĩwĩrorera handũ harĩkũ? Tũkwĩrorera kũndũ gũkũ. Na no wega tũgĩcuhe gakure. Ĩni. Kĩrĩa. Tũcuhe gakure. Kambĩtĩka ĩyo. Ĩni kambĩtĩka ĩyo. Nĩ ndũĩ gũcuha gakure? Nĩ njũĩ mũno. Ĩni. Tũcuhe ngure. Ũkwenda atĩa? Tathura mwene ndũkaigĩre ndathara. Niĩ reke thiĩ Angola. Ndio Angola. Nĩ 50. Woete Angola na ni umenya nĩ ũhe Kenya na nduru. Nĩ sawa. Oya Kenya na nduru. 50. Jogea kanyamũ kanyinyi. Basi 70 cigane gakombe. Kumeria. 70 jigana gako 80 kalauma 80 ase gurukaga aya basi 90 acha tuthie igana icoya nundu wa itumbi riu ni hindi igana we Kenya na nduru na ni igana Angola na weigana Angola kau gakuria ni gacuhe kure kau ni kega muirano katuiguanĩre ithuĩ rĩrĩ na moko njega nyamu Ĩtwacarĩka atwacarĩkia twara ũhoro ũcio nĩ weka atĩa na iguanĩrwo bas hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu tena ndagĩka 17 itigarĩte mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ rĩmwe maũndũ rĩngĩ na wĩiguaga makĩritũha ũkaigua atĩ nĩ wagĩa na mbiru cia hinahi ũbataire kũrĩha no rĩngĩ na rĩngĩ wehutia nguo-inĩ ũkaigua ndũrĩ ona hula angĩkorwo nĩ wandĩkĩtwo wĩra thĩinĩ wa honge itiganĩte cia gĩthirikari nĩ wega ũtege gũtũigua ũhoro mwega wa atĩ we nĩ ũrĩnengeragwo ngombo cia kuma kwa MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a honge cia thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thĩinĩ wa thimũ ya guoko koguo gũtirĩ maratathi referrals ona kana payslip ũrakorwo ũgĩtio nĩguo ũnengerwo ngombo kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku ya guoko ũraheo ngombo cia hinahi cia nginyagia ciringi 20,000 icio icoka ikarengwo thĩinĩ wa mũcara waku wa mweri ũrĩa ũrarũmĩrĩra nĩguo wĩyandĩkithie kwa MyMobi hũra *531# nĩguo wĩyandĩkithie kwa MyMobi hũra *531# ũkorwo ũkĩamũkĩra ngombo cia MyMobi Civil Servant Emergency Loans akĩrĩa gũbatara no rĩtwa rĩaku payroll number na ningĩ namba yaku ya wĩra kana ya kĩbandĩ kĩrĩa kĩrĩ gĩaku gĩa bũrũri no wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe
kana nĩ weekend kana nĩ mĩthenya ya thigũkũ kana nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, gũtirĩ ihinda ona rĩmwe ũtangĩandĩkithia kwa MyMobi *531#. Wamũkĩre ngombo cia kuma kwa MyMobi. MyMobi quick cash bila drama. Kwa MyMobi uko sorted. Rĩu 11 tigĩtie kuota. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rĩrĩa ũgũtwarithia ngari yaku barabara, nĩwagĩrĩire ũhũthĩre ũũgĩ. Ta wĩcirie ũhoro wĩgiĩ ndereba ũyũ wa ngari nini na arathiĩ oimĩte rori thutha, ũũ atĩ ndarahota kuona mbere. Ta wĩcirie ũrĩa kũngĩthiĩ na mbere ũngĩkorwo ũkĩambata kĩrĩma-inĩ na rori ĩyo ĩgĩe na thĩna, ĩremwo nĩ kwambata na iyambĩrĩrie gũcoka na thutha, na hĩndĩ ĩyo nawe ũthiĩte ũmĩkungutĩirie. Ngwĩciria rũgano rwaku rũngĩcenjia hau. Hĩndĩ ĩrĩa wekora thutha wa rori, tiga gũthiĩ ũmĩkungutĩirie, mĩikare haraya nĩguo ũbatare kuona barabara wega, nĩguo ona ũngĩenda kũmĩhĩtũka nĩ ũkũhota gwĩka ũguo na ũhũthũ. Ona kũrĩ rori ingĩ nene ũngĩkorwo ũmĩkungutĩirie, ndereba ndahotaga gũkuona tondũ side mirror ciake itikoragwo igĩkuona, koguo ona ngĩenda gũgũteithia ndangĩhota gũgũteithia. Ririkana hĩndĩ ĩyo ũkungutĩirie rori ũguo na ndereba ndarakuona, ona no arũgame neciria gũcokia ngari yake ribathi, na koguo angĩkũhihinya matigĩkorwo mahĩtia make nĩ mahĩtia maku magũthiĩ ũmũkungutĩirie. Hũthĩra ũũgĩ rĩrĩa waingĩra barabara ũgĩtwarithia ngari yaku, mũithikiri, kibikibi, tuk-tuk, ona rĩrĩa ũgũthiĩ na magũrũ, nĩguo tũhote gwĩthema na mĩtino, nĩguo tũranwo na ikuũ cia barabara, orona wonje na mĩtũrĩre itũ na ya arĩa matũkoniĩ ĩharagane. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Wambatĩire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Shoa Tago Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston. Ona ngogo na ngogo. Tago Joki aliye Ndira Njoroge generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tago Kefaya kuma Boston, Massachusetts. Turatwikania Wanatua Wagoi kuma Wichita, Kansas. Ndikagiriria tafarira ya showa. Showa. Yumagaridi juguna na karibu maigi. Kada thima ona ikatumamenya maundu maingi. Thank you. Wambatĩire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo
ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Muikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe Maruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya Ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania Inoro FM. Shesheni hakuhe. Etagwa Lionel Richie amegwatana na Akon. You know Akon? Akon, my favorite. Oh, he's yes. You mean? Yes.
ikoni akiria ciake collabo ciake ciothe ikiumaga mwaki igua teo no ririkaneria ngimena Michael Jackson amena MJ ikoragwo ciuma mwaki. They are my very good buddies na ni ndari na itanya iria ndoni ndambia kuma nja wa bururi ri ni ndari na itanya andu antu gacemania muno ikon ikoni atagikuite riu ni ndateire matanya macio muthuri ni ndambirie gwiciria maundu mangi ma bata. Ikoni ri ni arakaga city yetagwo Econ City. I think Econ City hadu West Africa, either I think it is in Senegal kana either Senegal kana Cameroon. Kwao niko ni mu Senegalese ni either ti kwao as per se ni roots yake sire roots yake not kwao as per se no riri yarakaga Econ City kou kwao no project ni acokire rateanirio irari a multi-billion project iragwitwo Econ City irateanirio ni ndu wake ndu wa mohoti ma kibeca marathira wa gundera ka kuri andu matamurihite rwimbo ruria rwatumire ngamenya Econ muno ri ni lonely. Ona lonely lonely I am so lonely I have nobody. So lonely. We woke up this morning. Yeah. Ndathi yariri kwa hindio my cousin yule awitagwo Mwagire Mwagithe wacirwa ruta wira Jaika. You know Jaika in Nairobi. Jaika in akoragwo abisitwo riri kuria kiria tech university iri Juja Kimathi itagwo atia Kenyatta itagwo atia KU tiga KU JKUAT akoragwo JKUAT ku ni kuri base ya Jaika ni ya Japan. It's a Japanese institution and mari wa fishiko leo my cousin nire akiri well up ona leo no well up ni mundu ukiriona tuindo twake leo dauma college ni ndokaga kwa my cousin ucio ithe wacirwo tugaikara nake na kou next ri ni kwari Boch niguo kona Boch etagwo Irini Irini na ni ekiraga mutambo umwe nguthi wa githungu wahuraga rwimbo ruru ruru akiria rwa lonely niguo atikwo muciĩ na ndatikwo muciĩ ri ni tweka collabo Tomenya bosi ali uko waini na kuutha emwe ri ani ndatindaga ndi aindo uri ndathi yako ku muciĩ next tugakora rĩu ithuĩ tũrĩ first floor ri ake rĩu aikaraga ground floor rĩu ndaingira ndauma ground floor ndoka ngehiũria ngaingira kwa Bochi ĩrĩkũ Bochi ĩyo okatuga kĩinanga rwĩmbo rũrũ tukainanga rwĩmbo rũrũ rĩu rĩmwe tũgũkĩnyitana na mũirĩtu ũcio tũgethũngũtha kũu nyũmba tũgathũngũtha tukaina kana kari oku kena tu game twako karathaka kena tu blocks kena kari aroraga tuli hoku nyumba turathũngũtha na Boch rĩu nĩ koĩ kwaria no ndiangiugaga ndikarakinyita rĩu sande mwĩtũ na my cousin hau nja to rĩu ndaragĩthiĩ wĩra rĩ rĩu tũikarĩte hau nja rũcinĩ twauma na tũtĩ nĩguo ta kariũa hau ga common compound-inĩ rĩu nĩ kariũa tũrota no rĩu nake my cousin makĩoine na Boci ũrĩkũ ũyũ ene mĩciĩ nĩ moyaine rĩu agĩũka nake na kana agĩtũjoini gakiuga ati kana gakiuga ati kana kau ondereti ni cia thuri tondu gakĩrĩo kahĩ ondereti ni cia thuri gakiuga atĩrĩrĩ ni huyu niliona akifunga tithio kufunga tithio ni aje oni rege wakiremba
Niko kwao. Kama inagagua ikauka. Eo kana inagira gaigua ikauma. Kakiugatiriri. Na alishika anti hili. My cousin yadoria. Tajiratiriri. Harikada inagira mwathani igua ikoima. Nagwa Daudi. Ni Daudi ule ndako ya horo wake. Moina ana muhiki ucio. Matonyo makauka. Antegana horo. Kanari. Kana konire ngi wakire bo gicicio ine gia kwao. Na horo cio na ndiacirie ni ni kanoti. Kaina karurime karitu. Ndoma akiuga atiriri niliona huyu akifunga tithio kule toika ikarete kirajua tulio dereti ni acia thuri akiuga atiriri na harishika anti hivi ugakinyita ithe uri akonire tugithungutha na tata we my cousin yake dola atiri iguru tondu ari mukwe kidoro kidora akere muthuri odoretwo ri akijuria atiriri karibu muire tu cio ni ukamugura kana ko muthira udigire meidi na ciana Ndigue matemo nikake atiri ai muchene muno diatigira gothie ndigue matemo ona ndigue matemo mali mathaa 11 hwaini wanta cokereria tugucokereria na githangia keri hindi ona mundu gwitwo ndagitari Kinuthia wa Njenge gukorwa kinya kugo ni tugwikara tukingetagia hatu 299 twikia ritho agatagate gaciuriria uri nacio hwaini uyu ciugima wa mwiri mbere no matemo ma mohoro na Fidelis Wanganga thutha ucio matemo ma mohoro na Jeff Munga thutha ucio githangia keri tuthie na mbere na gucwacwa ni njitagwo Njuguna Irimu njitagwo Karibu Mukurino. Good evening. Ni thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mogene motare Inoro FM. Inoro hwainĩ. amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngũnyitie ogeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, matemo ma mohoro thaa 11 cia hwainĩ. Gavana wa kaunti ya Kericho Eric Mutai rĩu nĩ orĩtie aikari a kaunti ĩyo mambĩrĩrie kũngania irore cia kũhotithia thirikari ya kaunti ĩyo kũbunjwo nĩguo gũtabanio ithurano ingĩ. Na heanĩte mwerekero ũcio thutha wa bunge ya kaunti ĩyo gũtamania ndereti ya kũmahagũra rĩngĩ kuma gĩturwa-inĩ gĩake ta ũrĩa Wanyoike wa Mbũgua aratarĩria. Akiaria na andĩki a mohoro ofici-inĩ yake, Gavana Eric Mutai nĩaugĩte ĩno noyo njĩra njega ya aikari a Kericho kuoya irore nĩgetha nake mũgathe wa bũrũri William Ruto anine kaunti ĩno nĩgetha gwĩkwo ithurano njerũ. Tomorrow we will begin collecting signatures across the county to dissolve the county and petition the president to petition the county government of Kericho, and then we go back for fresh elections and let the people decide. We will not continue like this. We will not be hostage. And so tomorrow we'll kick off the process of collecting signatures to dissolve Kericho County. Oho nĩaugĩte kuma aingĩre ta gavana wa Kericho, mbunge ya kaunti ya Kericho makoretwo matekũmũnyita mbaru, akiuga arĩa mareka ũũ nĩ arĩa agirĩtie makorwo makĩrĩa mbeca cia mũingĩ, na nĩegũtigĩrĩra nĩatwara marĩtwa ma atongoria amwe arĩa marĩ mbunge-inĩ ya Kericho kũrĩ EACC nĩgetha nao mathuthurio. Since my assumption of office in September 2022, the County Assembly of Kericho has constantly frustrated our efforts to delivering on our mandates, from mutilating our annual budget estimates to frustrating proposed appointments.
But I want also to indicate that a number of those who were seated in the committee looking into fictitious issues are the biggest contractors of this county. I will be forwarding a list of their proxy companies to EACC. It is very disappointing that those who are investigating a very noble case chose themselves to investigate themselves. It's a case of a thief appointing himself to investigate how theft happened, and yet they are themselves that force our officers and the CEOs and everybody to do crazy things, and they have been twisting and blacklisting our CC. Ripota mushi wotu ginota na Inoro FM nitolea kwa wanyu ike wa Bogwa. Akenya magĩthiĩ na mbere na kũheana maoni matiganĩte igũrũ rĩgiĩ mendekithia merũ ma rũhonge rwa kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ na kanda. Atongoria a kĩndini mwena wa Mombasa nĩ matũgĩrĩtie mendekithia macio makiuga nĩ megũteithia na njĩra nene harĩ kũnyihia ũhũthĩri wa njohi na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ Sheikh Khalif Mohamed maugĩte Akenya mabatiĩ manyite na kanda mbaru nĩguo gũtigĩrĩra mendekithia macio nĩ magĩa na umithio. Mwandĩkitwo Francis Madi nĩ aratarĩria. Atongoria a makanitha kuma gũkũ Mombasa nĩ matũgĩrĩtie mendekithia merũ ma rũhonge rwa kũhũrana na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ nĩruo na kanda. Matongoretio nĩ Sheikh Khalif Mohamed maroiga njohi nĩ ĩninĩte mbeũ njĩthĩ aingĩ na nĩ ĩbatiĩ kũninwo kaimana. Yale masharti ambayo kwamba wameyaweka na kupendekeza na kada tunaunga mkono umri na hata zaidi, na ni jambo la busara sana uamuzi uliotolewa pia na mahakama kusema kwamba matangazo ya pombe zote aina zote za madawa ya kulevya kutoka social media mpaka katika vyombo vikubwa vya media hivi radio, television na kadhalika ziondolewe. Oho atongoria aya nĩ morĩtie mũingĩ kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũtigĩrĩra mawatho maya nĩ marutithio wĩra. Wakenya kwa ujumla wote waunge mkono serikali, wale wanaochukua majukumu ya kuhakikisha kanuni na yale yanayopitishwa bungeni yanatekelezwa watumie nafasi hiyo. Ũyũ nĩ mũtungatĩri Karo Kimani wa kanitha wa Harvest gũkũ Mombasa. Njohi teno nĩ irenderio kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire kũrĩ andũ aingĩ mekũhonokio kuma kũrĩ mĩtugo ya kũnyua njohi. Oho arathiĩ na mbere kuga mawatho maya mangĩthingatwo nĩ mekũguna mbeũ njĩthĩ arĩa aroiga nĩ morire njohi-inĩ. Ciana cia thikũ ici nĩ tũrona nĩ ciana iragimara ihenya, wahota kuona mũndũ ena mĩaka kĩndũ ta 16 na angĩthiĩ tugeta supermarket kũgũra njohi hiyo tondũ ndũramwĩtia ID twemenya mĩaka yake nĩ igana. Tumeshuhudia katika maeneo mengi nchini Kenya watu wakipoteza macho, watu wakifa na kadhalika. Tumeona wengine wamekuwa wenda wazimu, wamejazana katika hospitali za wenda wazimu, wengine wamevunja ndoa zao kwa utumiaji wa pombe zote. Hakuna pombe ambayo kwamba haina madhara kwa binadamu. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, nĩndĩtagwo Francis Madi. Matema mangĩ nona ciahanda thinacara cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Moga wa Waithera. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Round 2 Health Thursday. Tugishua Wabateire maini Oikuruka mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Shua Tago Fantastic Rago kumba Doha Qatar. Togo kumushie Richmond, Virginia, USA. Tago Wailimo ule wikaraga kule Boston.
ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Njoki Arie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Ndoha Katara. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya showa showa. Thikagĩrĩria showa showa. Yumaga rĩndio njũgũ na Karebo Maigira. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. No one not time if you not going in our ways. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with Agam. Yeah, you're the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true, the message just says so. Sure. Ni musio wa jorwa situ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na cia kuraya. You're listening to Showa on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria showa na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it up, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Showa. Love you. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Nĩ tũrakũnyita ũgeni thĩinĩ wa kĩgomano kĩa Nakuru Avocado Farmers Day kĩrĩa nĩ gĩthomo kĩa arĩmi na kĩrĩa gĩgatabanĩrio Nakuru ATC Soilo tarĩki 8 mweri wa kanana mwaka ũyũ. Nĩ ũgũkothome ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩetha thoko ya avocado cia kunja wa bũrũri na maũndũ mangĩ maingĩ. Kũingĩra gũtirĩ marĩhi. Hũra 0722 406 941. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wa gata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Je, unakohoa? Una joto jingi mwilini? Unatokwa na jasho jingi usiku? Umepoteza hamu ya kula na uzito wa mwili? Uchovu mwilini? Uchungu kwenye kifua? Labda unaugua ugonjwa wa kifua kikuu, yani TB. Habari njema ni kuwa matibabu ya kifua kikuu hayana malipo katika vituo vyote vya afya vya serikali. Tembelea kituo cha afya upimwe na utibiwe leo. Kupona TB ni lazima ukamilishe matibabu yako kulingana na maagizo ya mhudumu wa afya. Tujijali, tumalize TB. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya na washirika wake. Showa. Tago Fantas Kirago kuma Doha Katara. Togo kumushie. Richmond, Virginia, USA. Tago Wairimu ũrĩa wikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Njoki Arie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Ndoha Katara. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya showa Thikagĩrĩria showa. Yumaga rĩndio njũgũ na Karebo Maigira. Kadathima ona ĩtatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Kuma rũciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rũciaro rwa Facebook.
GFF, you can't be serious. Then he went like, LOL, to me. And I was like, NKTS. Tutirathutũkania Inoro FM shesheni yakwe. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Health Thursday tũgĩshua. Nire twi nawe ukiona ndikuiganite nitwaria kwaria ririega tuturanye nawe maica utwika mwihang'iri takairuga cangacagi kiona wendete omwerero noria wakanio nduraigua ugire tworane witware na nie nditware ukiugaga ndirĩ kĩndũ mbeca ciakwa nĩ cia wana ngamenire thĩna kiuga nĩguo watũma nyone ũguo kiruta wĩra ndĩte itua ndigetwo mũthĩni rĩngĩ korwo wathiaga thĩna Cecilia ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte ũthitoko kwĩrutĩrĩria na njara wĩthithi gũkĩra kĩguo tũraga rũgendo rwakĩo na kũrĩa nĩkĩo ang'ang'ĩra nĩgetha wĩikare muoyo ĩro igoto rwa miciamwe airĩtu merutage nawe waine nĩwe ũramakirie akĩnjĩra nĩ mwĩrĩgaine ũgĩthiĩ magũrũ ta ngũkwa kũniria kĩringo nĩ tha wateire tha o gĩcenjio kĩnjo kĩhana kogu na ndinde kwerea ya mũciĩ na tĩwaragio kĩinainaga korwo wathiaga thĩna Cecilia ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte thitoko onahunjia mangĩnyitana marehe maoya kwanyu igĩtahioke ndũgĩcoka bara rĩngĩ ũkĩgario gĩcokio ngaragio karũngwo no ũrũrangi ũcoke wahwo kĩnanda wacoka bara wone athi nĩmagĩkũyũ arĩ muoyo na nĩmatũragwo muoyo oigire gũtirĩ ũkahĩa kanendenda kĩgunongĩ mũrĩrĩri ndangĩteithia rĩu agakorwo nĩ ndoĩ ndemengeri Cecilia ndakanarĩra ikĩhoha korwo wathiaga thĩna Cecilia ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte thitoko kĩrema ti kĩega tondũ kĩo nĩ kĩgariũre warirwo ta werũraya rĩgũtigairio gĩkonde wĩiyũragia tongĩtuĩka kwanja waragia gĩthũngũ guo wekĩraga taiti rĩgũtũire na mahinda iraiguire andũ makĩũria kana ũrĩa nĩwe Cecilia ũrĩa warĩ wanjagĩ mũhũni ũrĩa wa kanunga kĩmakoiganĩta we ũrĩa mekoria kĩrũgiria atĩa ũgatuĩka no ndariri cia kuga nĩ mũgeni thĩ korwo wathiaga thĩna Cecilia ndirĩ ndathĩna korwo wathiaga ũtonge thĩna ũigĩte thitoko ũrĩa wa maithikiri noigua magego marũme methumu mũruona gũkĩra wa nyoka matamburire Cecilia rĩu atigairio mahĩndĩ rĩu ndatũragio nake ndana na ndatariĩ mayangaio na ngĩteo ndakĩona ici ngĩmũrĩa nyonire ithano taki ũkĩaga kuona haraya igũtũire ũiraga ngoro na gũikara wĩthundĩte ugakungo kinyo kwanyu nĩgetha wagwo kĩgwenda hathara ya mũcarĩ na mĩtoke nyihanyihe korwo wathiaga
nine, Cecilia Direnda Vina, Coroa Diago Toke, and now we get the Toco. 야, 매번 똑같은 인생 한번 있어요. 이런 생각해 보면 kwendeka guteka na gucanjamura o kuria wathie shua. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Wonire twi nawe ukiona ndikuiganite nitwa riakwa riari riega tuturanye nawe maica utwika mwihang'iri takaiuga cangacagi nawe ndetio mwerero nuria etagwo John Njagi ruru etagwo Cecilia rwakinya ndagika 22 icio nicio ihetukite riu ihetukite thutha wa thaa 11 ya hwaini twakugeithia twakunyita ugeni thiini wa githaa giki gia keri getabarira ya shoa kana tiguo muthuri au ni uhoro wa ma na tugukunyita ugeni ni wega tukwire ati ona mundu gwitwo ndagitari Kennedy wa Njenga ni arikitie kuingira guku mitambo-ini ni undu wa ikireka hali ya health Thursday thiini wa tabarira ya shoa kana twaguo guo mundu na ni oka muthenya mwega muno onehu hindi ria muheshimiwa Erachi aritie akoiga augire ni twendirie muno tagabio arauga atiriri arumeri ni marendia mbegu. Oh, is it? Ari kundu maratwara aitu chuva maraheo magekira yo gathi ukendia na mheshimiwa Erachi ona ndai na problem yo kiria kiramumakia ni atiriri yani twahota kuninira haria me guku tukiendia nja bururi riu tukwirwa atiriri lifespan twagirire gutigira ha mundu agutha miaka igana agatiga kana uramanisha atiriri uhoro wigie muigana quantity na tukimenya atiriri itigiko iratwarwo ku medically ani oi uria bururi uyu andu maharite ri ona guku ndiretha mundu tangiendia yo ndirenda ona thina uria uriho munene piyo ri thina uria uriho munene ni ati ndanatariria irendio naku ukuri koni uria kwira kwa atiriri ati njohi cia ibango ri ni turamenya irendio ni ng'ania na iranyuo ni ng'ania nona laini ai ungiraigua next ukaigua atiriri wacha kuniruka wewe ukaigua uri uramukira atiriri ti ikuruga karwimbo ni arathie studio bururi ti mwega tukuona ni atia no mbere no ri Get Wild with View Travel.
nĩ tondũ rĩu nĩ ũbangĩirwo thabarĩ ya thikũ ithatũ thĩinĩ wa mwago wa kwĩrorera mĩago na magegania ona nginyagia nyamũ cia gĩthaka iria ciũmbĩtwo nĩ mwene hinya. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũkorwo ũkĩandĩkithia thĩinĩ wa View Travel, no gwĩka booking na View Travel ĩgũcerie o harĩa ũngĩenda kũrutia kũrĩa gwĩtagwo Simba Oryx Camp, Taita Hills, Sarova Shaba ona nginyagia Amboseli Serena. Ndũrĩ handũ na hamwe ũtanabangĩrwo ihinda-inĩ rĩa thikũ ithatũ ona kana nyingĩ o ta ũrĩa we ũngĩenda. Toguo wika nĩ wega ngwĩre atĩ hĩndĩ ĩno nĩ ũragĩa na ihinda rĩega mũno rĩa gũtuĩkania ithaka-inĩ wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo Land Cruiser, amwe we hamwe na andũ angĩ maigana o una o arĩa ũngĩigua ega nawe umacerie gũkũ bũrũri-inĩ. Icio ciĩtagwo local tourism, which is very important. To rĩrĩa tu mũndũ angĩ aspire gũthiĩ Dubai kana gũthiĩ kũndũ gũgwĩtwo Kataro kana kũndũ gũgwĩtwo rĩu ndĩrauge we kũrĩa wendete kana kũndũ gũgwĩtwo ni kũrĩa nyendaga gũthiĩ thabarĩ cia kwĩrorera kana cia kĩwĩra cia mĩago cia mĩago. Ni nĩ nyonaga South Africa nĩ kwega nani. South Africa ndaremwo nĩ gũthiĩ South Africa rĩ, harĩ bũrũri wĩtagwo Zambia rĩ, mũndũ nĩ anyitaga mũrũthi mũting'oe. Is it? na ũgagũtongoria mĩrũthi ĩrĩ ũkamĩnyita o mũting'oe ĩgathiĩ gũtongoretie nĩ maingĩ ni kuhorera miruthi yaku ni mihoreri. Is it? Ahuri a muvira kuma Zambia ri metagwo the Chipolopolos of Zambia. Ni wona Chipolopolo ni miruthi yo. Kwega muno. Riu ri ndwenda guthie Madagascar. Madagascar ni kautangi kinina thiku igiri kurura. Gakiri kanini muno ndwenda gora kaigana mapu-ini muno ndwendwo uthie wone bũrũri wothe ũgũthiĩ kwĩrorera tarĩu Kenya no no nine hihi mweri ũtarĩ wa mĩgomania no wage gĩtũmi gĩa gũcera Gĩthũrai koguo hau ũkarũga no wage gĩtũmi gĩa gũcera ta gũkũ mwena wa Kilimani. Madagascar gothe nĩ ũgakoka ritomboya gothe o harĩa wakinya ũmũ nĩ aiguaga gĩtomboya nduona nĩ kanini ona kĩrĩndĩ maragĩire kĩrĩa magĩire kĩharo ũmenye ũngĩgũtha mũbira wĩ Madagascar ũgũaga iria-inĩ. Aya akiri kanini gakĩigana karwanda ona Rwanda nduona matirĩ timu ya mũbira to magũthaga ũgathiĩ Burundi nĩ kanini gatingĩiganĩra kĩharo ona matagĩkaga census ya timu nginya president no atuĩkire kipa afu menye census yao othe meragwo maumenja rĩu makaingĩra magĩtaragwo nĩ kanini ti andũ aingĩ. Hũra thimũ gwa View Travel 0703254254 kana wandĩke SMS ona ningĩ WhatsApp. Toguo wika no ũcerere rũrenda-inĩ rwa viewtravel.com. Atembea Kenya na View Travel. View Travel Dream, Explore, Discover. Rĩu 11:27 gũkũ ceceni yaku na wendero ngũgeithie mũno. Ndageithĩka na mũndũ wĩtwo Dr. Gachoka Kiongo. Salimika sana. Ageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ Esther Karanja kutoka kwa Cairo. Na Gachoka ageithio vio na mũndũ wĩtagwo Steve Touch. Na wageithio vio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ Mwangangi Musili. Ndageithĩka mũno kuga ngũkethie. Ndaketheka. Rĩu rĩ ndeka ici nĩ 27 ihetũkĩte. Oneho githĩ tuega tũkĩamba tũnyite ũgeni ndagĩtarĩ. Na hau nĩ kwagĩrĩire. Thutha tũmenye nĩ atĩa. Oneho ndagĩtarĩ twakũgeithia. Nĩ ndageithĩka mũrĩ okuo. Tũtirĩ ũru. Na ithuĩ tũrĩ okuo na tũtirĩ na ũru. Oneho to gĩũka gũkĩarĩria andũ aitũ. Atĩrĩrĩ. Yes. Wa mbere nĩ twakena nĩ gũkuona. Rĩrĩa twakuona na maitho no tũkamenya maũndũ nĩ megwĩka atĩa. Nĩ mekwagĩra. Ona tũngĩremwo nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe. Yes. Na twage kũrwara rĩ gĩtheri kĩa njoko gĩtirĩ ũhoro. Hasa nĩkĩ ũrĩ? Bana. Nĩ sawa. Rĩu karibu sana ndagĩtarĩ. Wambe ũgeithie mũthikĩrĩria. Yes. Turutie rĩu hau. Asante sana. Nyambe njokie ngatho rĩngĩ nĩ kũnjĩta na especially kũrĩ mũthikĩrĩria ũrĩa tũthikĩrĩirie na nginya ngeithi kuma kũrĩa Rwaka St Peter and Medical Center andũ nĩmangeithĩtie mũno na makanjĩra nĩ mũraruta wĩra mwega. Asante. Na nĩ wega mũgĩtũngana na mũndũ agakwĩra aiguire tiga ndaiguire nĩ mũndũ nĩ aiguaga wega ũkamenya at least mũthenya ũcio ndorire he mũndũ twateithirie. True. That is right. Rĩu rĩ nĩ twage kũnyita ũgeni. Na ndũ tũgũkũnyita ũgeni rĩ
nä tå koretwo tå gä cårania må no nä getha twambe rä u tå coke tå rike rä u å riku-inä wa maå ndå marä a marä kuo nä tå koretwo tå gä cårania må no ndagä tarä å horo wä giä kuongithia atä må tumia mwene kana nä arakongithia o nginya ihinda rä rä a rä agä rä ire niguo tå ruti atä rä rä mutumia uyu mwene kana ri actually kiumia giki ni kirecũranio thĩ ng'ima ũhoro wĩgiĩ kuongithia twana tũruti atĩrĩrĩ mutumia kĩrĩa gĩtũmaga erwo atĩrĩrĩ one ihinda nĩ rĩrĩkũ rĩa kuongithia rĩrĩa rĩtagwo ideal na two nĩkĩ gĩtwaragĩrĩria specifically ihinda rĩu nĩkĩ kĩgiragia hihi mutumia erwo atĩrĩrĩ ona kana getu no konge kana hihi konge mieri ĩrĩ gatige nĩkĩ kĩnditamainaga. Thank you nĩ topic njega nĩ topic yagĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩrio na yagĩrĩirwo kwarĩrĩrio na ũraihu tondũ nĩ tuonete trend ĩho ciana iratiga kuongithio na ĩno trend twende kana tũtiende nĩ tũkũrĩha nĩwe ĩratũma wanjie kuona ciana ikĩanjia kũrwara mĩrimũ ciana ikĩgĩa na kũrega kũrũmĩrĩra aciari tondũ itira bond na nĩ mahĩtia mũno. Ngai nĩ atũmbĩte ũngĩtara nginya ng'ombe mbũri ona nyamũ cia gĩthaka ona mbĩa ciothe atũmbĩte icio iria rĩu nĩcio irio cia mwana tũcoke thutha hanini mbere tene Ngai akĩũmba mũndũ rĩ irio ciarĩ healthy ũrĩa tũrakora ũrĩa tũrathiĩ tũtuĩkĩte informed rĩ nĩguo tũranjia kũrĩa irio itarĩ healthy gũcambicũra irio na nĩkĩo ũranjia kuona mĩrimũ tũtonaga tene mĩrimũ neurological diseases iria citarĩ kuo autism all these spinal defect na nĩ iranjia gũka tondũ nĩ tũraregwo nĩ kũrĩa irio iria healthy mũtumia ũrabanga kuoha nda rĩ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ mĩeri 3 mbere athiĩ aĩkwo kĩndũ gĩtagwo preconceptual counseling na megũthiĩ we na mũthuri wake mabundithio ũhoro wa mĩrĩre mĩega macekwo mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩtransmitwo kũrĩ mwana na manjio supplements tondũ ona mũthuri nĩ arendekana aheane mbegũ ĩrĩa njega mũthuri plays 50% atĩ wauga twenda kũgĩa kana twambe tũthiĩ mĩeri igana mbere he gĩtũmi kĩrĩa ĩtatũ rĩu ndagĩtarĩ mĩeri 3 na ithuĩ tũkaga kwĩrwo ngũthiĩte nderwo ndĩna njoka ng'eni ũkaigua Ngai kangĩningĩma twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nginya thuri tondũ rĩrĩ angĩkorwo ũkũgĩa mwana ũkĩnyua njohi angĩkorwo ũkũgĩa mwana ũkĩnyua thigara ũgĩkũrĩa irio junk icio ũrona barabara irĩ the most likely ndũkũproduce sperm njega sperm mũgĩkũyũ ugaga njũgũma njega rĩ ndahĩtĩtie so nake mũtumia the same tondũ gĩtũmi kĩrĩa tũrauga ũguo nĩ tondũ mũtumia ohanda the first 3 months nĩ ciĩga cia mwana ikoragwo ikĩform na angĩkorwo ndarĩ na raw material ekũproduce kĩrĩa ekũgĩa na wona mũtumia ohanda rĩ arũmĩrĩre kiriniki na kila kitu mutumia agĩa mwana na kitwanjie kuga mutumia atigĩtie mweri agĩe mwana rĩ nyondo nĩ cianjagia kwĩharĩria kũruta iria na it's a natural process na icio nĩ irio iria Ngai aharĩirie ciana icio na so it is unfair kũrĩ mũciari ũreka atĩa no ndangĩhota kũproduce iria tondũ progesterone hormone ĩrĩa sustainaga pregnancy rĩ nĩ igiragia mutumia eke atĩa a produce iria mutumia agĩa mwana rĩ immediately hormone ĩyo ĩthiaga thĩ mwĩrĩ ũgacenjia nyamũ twĩtaga hypothalamus nĩ part ya hakiri rĩ nĩyo control center rĩ ĩkanjia kũproduce hormones na most iria igĩrĩ producaga nĩ ĩmwe ĩtagwo prolactin wĩra wayo nĩ thiĩ nyondo-inĩ ĩproduce iria stimulate kũproduce iria oxytocin nayo wĩra wayo nĩ thiĩ cells icio iraproduce iga contract na wona cia contract rĩ iria rĩu rĩanjia gwĩka atĩa iria rĩrĩa most important nĩ iria rĩrĩ rĩa mbere wona rĩtagwo gĩthana colostrum nĩ iria very important tondũ iria rĩu rĩ rĩkoragwo rĩrĩa gũthiĩ gũcoat
nda ya mwana na wona yaku ti nda ya mwana ri mwana ucio digestive system ikajia gwika atia ikajia kumenyera ikajia gukorwo ikimenya riu ni ajia wira na the next thing ni koragwo na iria riu kwanja ritire maguta na ona tigaki ona njau tutiagirwo ni kugiria inywe iria riu ona mburi ona ki ona ng'ombe indo icio ikamagwo irekwo njau icio inywe iria colostrum ni githana kiega muno na nyonaga tene tugikama tugate is actually very important hari gacau ngona iria riri ni ricoka rigakorwo na property ho ya gutuma mwana amie na mwana uyu iria produce mara cianjie go produce ri mwana ni kio wonaga ndangima thibitari atamite kioro kia mbere meconium stool na wona kioro kiu giathie ri ni gia stimulate ki digestive system tuongithagia niki tuongithagia tondu mwana aciarwo ndari immunity mwana aciarwo hiana computer kana thimu ng'eni etari recorded anything na ndari na kindu angigitira nakio so through iria riri ria nyina ri mwana uyu ni akoragwo ri ni muheaga immunity na immunity to nyina ni aki-interactite na thi no ri immunity no no kugiria mwana wage indo ta pneumonia agia na infections iria angigirana nacio iria riri ni rigiragia mwana wage na allergy na nikio wona ithui ni hinya muno ngiatungania na kihi kana mwana akikorora kana na asthma to tuongithagio iria riu ni riri nyamu twitaga immunoglobulins na iria ikoragwo ni IgA thia ku protect ida IgE iteithagia allergy icio mwana ndakae gwika atia na wona iria thiiri mwana ucio ndagia allergy mwana wona ndarake na thina wa infections mamake na also ni iteithagia ciana he kindu twitaga sudden infant death na sudden infant death ni twana tuciaragwo tugakua na tukua kaingi ni ciana ici irajia kufedo iria ici tarongithio ni manyina mao na also mwana ni kuonekanite mwana urongithio ri long term ni anyihagia mirimu ya sukari na mirimu ya pressure let's be honest ona tigana ithwe turerekereria ri generation itu ndio ngoko na pressure na sukari icio rajia kuona goko especially the type 2 diabetes ino ni lifestyle ungiikara wega chances is to ni tuongire wega haria kiambiriria ri most likely mirimu ino ndingitunyita as much na muno then biggest research ri wiri ronekana the most actually going iratuma kirie ri iria ria mutumia uyu ni riri na nyamu twitaga stem cells ni cells iria itari ira program uri igwika ni nyita ngotume na ijachi ria riu ironekanite na which is astonishing ati iria ithatu ironekana ri ya mbere irathie gathie nini yathie nini ri ikajia guteithiriria na immunoglobulins iria tukugaga na were ingi gaikio rwari ungu-ini pancreas ikateithiriria ku produce insulin na were ingi gathi hakiri-ini igateithiriria ku produce cells cia hakiri what is happening ni ati mwana we gukorwo very cognitive mwana wongete nyina kwa muge muno compare na mwana wa cuba number 2 igacoka kwa mwana ni ari immunity na mwana uyu ri erwa risk ya kugia sukari na pressure atumia ri nao ni mateithikaga ni matiga kwisia no ciana maraherithia mutumia wongithitie ni guteithika kana kuhinyiririka guteithika actually no mateithika kuri mwana mutumia urongithia to mutumia urongithia ri ni kuonekanite na ni tuwi dabri daga after kugia mwana na nikio onaga nyamu cia githaka ngurwe nduruona ngurwe kana ng'ombe kana mburi ira bleed to nigeire mwana asa wona mwana wajia kuongithia ri waja kumwongithia ri oxytocin ni ra produce iria ri ni thia ekera nyungu ni teithagira contraction na uhoro ucio karika number 2 ni teithagiria tumia ku burn calories mutumia urongithia ri ndanorago uguo unless nio megukianjia gwika atia ni megukiria ri unnecessarily number 3 mutumia urongithia na mutumia wanongithia ni reducaga risk cia cancer ya nyondo cancer ya ovary na cancer ya nyongo ya mwana ni cionekanite ni ikoragwo ciirwa na to uguo mutumia urongithia ni reducaga risk ya arthritis na osteoporosis ni undu wa estrogen na hormones icio na to uguo even mutumia urongithia ni akoragwo less chance ya kugia sukari
diabetes type 2 mutumia orongithia na mutumia orongithia ni akoragwo na munyaka wa kindu twitaga cardio protection ni ndakona mirimu ya ngoro you know ni agiana heart diseases ni akoragwo erwa chance so atumia ito ni matiga gwiciria no ciana ona o mateithika gukira mwana is actually ni benefit yere so na nikio ni undu wako wa kugithia ciana citu ri right now ungirora thibitari nyingi casualties ukaga ciana ciena homa ciana ciena mathina ma mwiri compared to before. Number 2 atumia ya itu riu matarongithia ri magikinyia rika ria mamire na ku 70-80s aya magona mathina maingi muno ma sukari mathina maingi muno ma kiruitwo pressure ni ukuona cancers ikianjia kuongerereka cia atumia na ni ukwanjia kuona atumia amaanjia kugia na mathina ma mahindi goes kuongithia Ngai yombite maundu ma meke atia tugithie na recommendations cia andu metagwo American Academy of Pediatrics ni ruhonge rwa ciana kuria America madagitari amathomeire wa ciana mutumia aciara no nginya mwana ucio exclusively kuga ndakari kindu kingi no kuonga mieri 6 niki wona wagia mwana mutumia ri ciumia nini cia mbere ri mwana ucio akoragwo wira wa kuonga kuu ri ni kuratuma produce hormones ici toiga prolactin na oxytocin after that ri ko produce iria kwa mutumia after few weeks ri ni mechanical ni mwana tu ri tumaga iria riuke so uria mwana aroga no guo ki no guo na rio rirauma na mwana o mieri 6 niguo akoragwo akigain immunity niguo akoragwo agika atia after that mwana ucio ajie kufeedwo irio eko kidutaga weaning na weaning yeno ri ikorwo ya another 6 months so mwana ni agirwo ni kuonga up to 1 year na 1 year after that decide urio kwenda todo after that mwana ucio immunity yake ni njega mwana ucio ri riu after mwaka umwe na uke agienda no agirie ndari na mathina immunity ni ekatia so ni wega mwana exclusively onge mieri 6 after that no ekiatia in case atumia matirahota ri it's a funny thing riu ironekanire ri mutumia no ekage expressing ni ku kama iria riu rikaigwo fridge na tusufa tunini rigathie rikaigwo now the research ironekana ri iria ria mwana oronga ni akomaga wega gukira mwana utaronga tondu hormones ici atorwa melatonin na kiri ni itwaragwo iria-ini mwana ageka atia agakoma riu irara suggest the most research irauga atiriri wewe mutumia wakama iria if you express iria riu utuku ri mwana ucio akari onga utuku agorwo ari express muthenya ri mwana ucio akari onga muthenya tondu hormones iria igiragia tukome muthenya ri ungihe mwana iria expressed utuku ri ni gukona hormones iria itumaga tukome okay uguo wakama iria utuku mwana ucio anywa utuku ako wakama muthenya mwana ucio anywa muthenya that means turabatara ribo day night day night ciono wira mwega muthuri akirutage tiguo mwana na atiriri ndagitari ona tutanaingira urikuini uyu wa kuonga kuri na muiritu umwe sometime back matuko maito hende twari matuko-ini maito ma withi kwi muiritu umwe wigire atiriri ati athi thibitari atuika atiriri nyondo yake ndingiongwo anyita kanari gatingionga nyondo yake ni undu wa itumi cia ndikani uria kiumbitwo kana whatever hindi ya mundu erwo guo ta kwirwo ati uguo one tuga gutire nyondo itangiongwo ni kuri atumia makona thina wa kuongithia maria makona kindu titaga inverted nipple ogera nipple uria yumirite ri mutumia wona ukanjia ku mutugo ayo ni kuhatikana nja na kamusugita gwate haha mwana onga munyonyine wa mwana ri kaumire biyo muthia-ine wa nyondo na mutumia haha egwika uria ri mutumia haha agia mwana ri nyondo yo ri ni nyamu kiria Montgomery gland ni citoma yuibe
na wona yaimba rĩ ihiana rĩ mwana no acuhe na nyondo ĩyo rĩu tondũ nĩ reka atĩa kũrĩa atumia makoragwo nipo ĩyo yao rĩ ĩrorete na ta thĩiniĩ no it is very recommended atanauma thibitarĩ rĩ abundithio ũrĩa ĩkũhota kũnyitĩka na angĩkorwo mwana nĩ aremwo nĩ kũmĩnyita tondũ nĩ inverted rĩ ĩ-expresswo tondũ nĩ express ni nyondo ĩyo ĩkiriĩtagĩrwo vacuum na nĩ vacuum ĩyo kagucia iria tondũ mũtumia angĩgĩa mwana agekuongithia nĩ agĩa na risk ya kĩndũ tĩtaga mastitis na mastitis nĩ infection mastitis ma ng'ombe atumia nĩ marwaraga mastitis nĩ haragĩa gathĩna kanyinyi nĩ magĩaga na so ona mũtumia ũgĩte mastitis tuga iria rĩu riume no nginya mũtumia ũgĩte mwana ongithie nyondo iria rĩu rĩanjie kuma ndagĩtarĩ hĩndĩ ĩrĩa mũtumia atuĩka atĩ nyondo ciake citirongeka rĩ koguo njĩra ĩrĩa ĩhũthĩka harĩa rĩ nĩ wĩigĩrĩrĩki wa mũrigitani kũmuonia ũrĩa nyondo ĩrĩa ĩnyitĩkane mwana kana nĩ inverted kana ca very true tondũ mũtumia rangĩ express nginya mwana agakinya mĩaka 5 no ndakĩagĩrĩirwo nĩ mwana ndagĩrĩirwo nĩ kuonga mĩaka 5 it's 1 year after ona mwana is it mwana after 1 year the rest is just bonding no ndũrĩ kĩndũ ihe cia tene nĩ tuongogaga we wakiumaga rũru okokera tamuni ngiririkana kĩarĩ kĩnene wonaga macemania na nyina tukiuma natharĩ ukona meheta handũ gathaka-inĩ ukamenya gĩathiĩ ũtungata na nĩ kĩrĩ na kĩndũ mĩaka 5 ukona gĩtungatĩte nyinyi ndagĩtarĩ tũrĩ o hau rĩ ona gũtuĩka kũrĩ na atumia aingĩ mangĩkorwo makĩenda kuongithia ciana ciao nginya cinine mwaka ũmwe kana hihi ĩrĩ makĩgie ndũgũ njega kana ihinda ona iraya ona makĩria rĩ rĩngĩ na rĩngĩ itũmi cia kĩwĩra nĩ hingagĩrĩria atumia acio kuongithia mwana nĩ harĩ na thĩna o wothe ongorwo provided hihi nĩ ekũhota ku-express na igaga cuba-inĩ hatirĩ thĩna it is no problem actually in modern day societies rĩ nĩkĩo na rĩu thikũ icio ũngĩiga wĩra most thibitarĩ tondũ nĩcio ngĩũĩ wega rĩ and most businesses nĩ requirement ũkorwo na staff handũ marĩkaga kĩrĩa expression yao na handũ marĩigaga iria rĩu but really hatirĩ thĩna ũngĩrĩstore wega rĩ through eco-refrigerate na kũrĩkorwo rĩrĩa reuma mwana onge rĩtiracokio rĩ actually it's okay it is okay tondũ rĩu nĩ na all the immunity na all everything ĩrĩa otarĩ ĩrĩa mwana ekuonga ndagĩtarĩ to tũrorete kuma ndeto-inĩ cia kuonga nĩ tũgũcokia ciũria cia mũthikĩrĩria rĩ tũtikoretwo tũgĩcokia ciũria ũrĩa kwagĩrĩire na twarĩmwo gũcicokia to tũrorete hakuhĩ o gũtirĩ haici cia kuonga rĩ mũtumia mwene kana oimĩte pirika-inĩ ciake cioro mũthenya rĩ harĩ na mũirĩtu atwĩraga atĩrĩrĩ mwana ndendaga o kũrĩa woima ũgoka ũmũnete nyondo wauma gũcimba ũkamũne nyondo woima kĩ kũhũra nguo kũrĩithia ũgoka ũhutithĩtie mwana nyondo ndagĩtarĩ nĩ wega gũthambathambia nyondo ta mũndũ eka mũrĩmi ta mũrĩmi angĩkorwo no nginya ihurwo rĩ ihurwo na tũmaĩ warm na ndĩgakorwo na kĩndũ kĩngĩ angĩkorwo na to mũndũ nĩ okĩwe kũrĩa uma rĩ but ideally to nginya nyondo ĩrongwo nĩ mwana ĩtinde ĩgĩthambio fana to nginya so kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ angĩkorwo mũtumia nĩoĩ ikiuma hau na ndĩkĩ kĩndũ kĩmĩhutĩtie rĩ just go ahead ndĩratũngana na ũgwati o wothe ndĩratũngana na ũgwati na ndakiuma njaga rĩ ona kabambe oge moko tondũ rĩu nĩ agũkĩnyinya nyondo ĩyo akĩnengere mwana but as far as akorwo nĩ kuongithia na mũndarĩ ũndũ egwĩkaga rĩ hatirĩ thĩna no korwo nĩ kũmĩhurahura maĩ warm na ndakahũthĩre kĩndũ kĩngĩ ndagĩtarĩ hakuhĩ mũthia-inĩ wa maũndũ ma kuongithia rĩ nĩgetha tũthiĩ maũndũ-inĩ mau mangĩ marĩ kuo rĩ ithuĩ ta andũ airũ
nĩ tũrĩ mũtugo witũ wa rĩrĩ wa handling ya kana gekuonga icera rĩako mũtumia anagĩa kana rĩ anohoka rĩ nĩ ahiũaga kũgĩa na ageni aingaingĩ gũkĩra normally ũrĩa akoragwo nao na kana karĩa rĩ rĩngĩ gakahũrwo kisi rĩngĩ gakamumunywo rĩngĩ gatuĩrwo mata rĩngĩ gakaugithio thai na tũmaruto mbũĩrĩ gocio ndagĩtarĩ nĩ tũkugũkwo mũtugo wa gũtuĩra twana mata no nginya tugũkwo we have to well ndori ũguo in the spirit ya rĩrĩ ya mĩrimũ ndagĩka ĩno nĩ kwagĩire mĩrimũ ĩroka na mata mũno ĩtarĩ kuo ndagĩka ĩno nĩ kwagĩire mĩrimũ ĩroka na kĩndũ gĩgwĩtwo mĩhũmũ tugĩta covid na nginya ngaĩ rĩ nĩ wĩrĩga gũtũ surprise atĩrĩrĩ ũngĩathimũrĩrĩrwo nĩ mũndũ wĩna ngaĩ akwerekereire rĩ nĩ egũgwĩkĩra ngaĩ mũndũ wĩna ngaĩ atuĩra kana matahi tatũtware na njĩra ĩyo njĩra actually nĩguo guo rauga at this day nĩ twagĩrĩirwo na kũgĩa cultures citũ imwe twanjie auditing tondũ imwe twekaga rĩ na culture imwe ciarĩ kuo rĩ tũtiũĩ no rĩu nĩ tũĩ mwana mũciare ndakoragwo na immunity na mwana mũciare arirayaga even na nyina tu na environment ĩrĩa rĩ mũndũ wĩna homa ona twanjie kĩndũ as simple as homa angimona kũu na homa ciake na influenza yake na covid yake he mwana ũcio rĩ it is most likely nĩ kũraga mwana ũcio to mwana ũcio rĩ ndarĩ na immunity number 2 gũka gũkiss mwana waciarwo ũguo rĩ nĩ ũkũhe mwana mĩrimũ ta ici wonaga iromo cia mĩromo ironda ici cia mĩromo ici twĩtaga kĩrĩa herpes ona nĩ ũkũhe mwana herpes nĩ ũkwanjia all any fluid borne tigana ni mwana mũciari atige okorwo nĩ megũka kũmũcũgia tondũ nĩguo njiguaga gĩtwo na rĩu arũme tũtigĩcũgagia rĩ macũgia mwana igwo kũraihu o maikare kando okorwo nĩ mekwenda mweterere mwana ũyũ akinyie narĩ mwaka immunity yake yanjie gwĩka atĩa na we wĩ nyina kana ithe oko ithe nĩ ũgĩkorwo kuo rĩ it's your obligation to protect mwana waku ndagĩrĩirwo nĩ gũka gũcugio kũnyitanyitanagio ũgũtigwo na mathĩna hau no gũkora mwana ũyũ thibitarĩ na rĩngĩ mũkore ICU NICU tondũ nĩ wanjia kũmũ-interactithia na viruses na maũndũ maingĩ nĩ tũtigeni gũcugia mwana kũnyita especially kana gatakinyĩte mwaka thiĩni muone mwana na mũndũ wothe rĩ akonĩa kũnyita mwana yoge moko na angĩkorwo mwana mũndũ arorwa kwena homa kana arakorwa kana kĩrĩ yũngĩhe mwana ũcio TB tondũ nĩ kana gaciarwo ũguo no kagĩe TB rĩo nĩ hathara ĩrĩkũ warehe mũciĩ ũcio it's about time tũtuĩke very responsible eoge moko nako nĩ ekĩra mask ekĩre nako ti ũguo nĩ nyina thiĩ there is nothing much areka kuona mwana kĩrĩa rĩ okiamboriki yakwa nĩkĩo gĩkũhinga ndagĩtarĩ wa mbere rĩ ona itara kũria kĩũria gĩkĩ kĩrarũmĩrĩra rĩ ndakũria ũguo nĩ tondũ ira ndĩreraga mũthuri ũyũ hena handũ ndĩratuirwo nĩ kũragĩciarirwo kana karetwo niĩ rĩu nĩ ngwendete gũthiĩ gũkarathima ũgĩgatuĩre mata tũmato tũnyinyi ndakiona arĩ needful thiĩ ndĩ advice nĩguo ona tondũ niĩ ndĩrĩ gĩtongoria igongona nĩguo mũthuri na ngoima rĩu rĩ niĩ gĩakwa rĩ ndikani gĩgũgĩcokio ũmũthĩ kana gĩgũgĩetera hĩndĩ ĩngĩ no wega njũria ndikani nĩ gũcokia kana ndagĩtarĩ nĩ ndĩra practice kidogo kwenda kũria rĩrĩ haha iria rĩa expresso rĩa igwo furiji kũngĩhĩtana mũndũ mũgima ta baba wao arĩ nyue rĩ ndũĩ no ume na kũu na ndũramenya nĩ rĩo tuge ndũramenya we ndũramenya mũtumia ũrarĩa ndũma na ngwacĩ na ndũ wega nĩ egwĩkĩra ngirathi aihũriaga kirathi wega rĩ we nawe na kũu rĩ ũkĩrĩa o mũnyotu ugere eke hĩndĩ ngima na gaka hii mũthuri wa mũciĩ ũcio no agĩe na wana reke tũmacokerie tuge atĩrĩrĩ by the way gũtirĩ kĩndũ gĩ cukari ta iria rĩa mũtumia gĩ cukari gũkĩra rĩa ng'ombe na nĩ ũrĩa Ngai atũmbĩte
iria rĩa mũndũ rĩ protein nini gũkĩra rĩa ng'ombe na rĩ protein nini iria iteithagia kĩndũ kĩmwe tũtiganenehe ta gacaũ nĩ gacaũ gathiaga okona ũrĩa kaneneha nĩ tondũ protein icio nĩ ritũ rĩ nini mũno iria rĩa mũtumia kĩrĩa rĩrĩ nĩ cukari na cukari ũcio ũmwe ti ũrĩa tũgĩtaga lactose ũrĩa ũngĩ twĩtaga HMO human milk oligosaccharide nayo kĩrĩa ĩkaga ona ndĩteithagia mwana ona wanyua wĩ mũthuri ndĩgũteithia ĩingĩraga nda ĩgateithia bacteria iria cienda gut microbiomes nĩcio ĩteithagia yetereire tũcihe irio nginya kamũndũ gaka gakinye mĩeri 6 kanjie kũrĩa gakiriĩti so rĩ cukari na ici nocio icagũraga bacteria iria njũru igĩka atĩa na mwana ũrĩte wega kuma 0 to 5 years long term ndarĩ mĩrimũ mĩingĩ tondũ nda yaku nĩwe ĩtũmaga ũrware mĩrimũ ĩno ũrona homa allergy cukari pressure na infections ta pneumonia na kĩ so wewe mũthuri ũngĩingĩra ũkĩnyue nĩ ũkũmenya tondũ rĩa mũndũ rĩ cukari mũingĩ mũno wagĩrĩirwo no rĩtigũgũthũkĩra no ti wega inyamũre tũkĩhĩte atigia nĩ tũgayane nĩgũkũria mwana tigateo atĩrĩrĩ rĩrĩa riuma rĩ ũmũthĩ tondũ kanyua rũciũ mũthuri rĩrĩ rĩarutwo burinji tondũ rĩticokio hatirĩ bata wa kuonia Ngai nda tũtikwananga irio rĩu ndagĩtarĩ nyitire oro ũguo nĩ tondũ rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ nĩ maiguĩkaga atĩ nĩ maingĩha mũno mũndũ akaigua atĩ nĩ agĩa na bills nyingĩ indo nyingĩ tu ũrendwo ũrĩhe no rĩngĩ na rĩngĩ wethũkio ũkaigua na handũ haha nĩ ndĩratuĩka atĩ nĩ ngũkundererwo nĩ ndĩraga mahinya rĩu angĩkorwo rutaga wĩra thĩinĩ wa honge cia thirikari nĩ wega wĩigua ũhoro mwega wa MyMobi. MyMobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti a wĩra a honge cia thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo cia hinahi thĩinĩ wa thimũ cia moko narua na mĩtũkĩ kũu gũtirĩ maratathi gũtirĩ referrals gũtirĩ payslips gũtirĩ iratathi ona rĩmwe ũbataraga nĩguo wambĩrĩrie kũheo ngombo kĩrĩa ũbataraga no thimũ yaku tu ya guoko ngombo icio ciĩtagwo MyMobi Civil Servant Emergency Loan hihinya *531# hihinya *531# wĩihũrie marĩtwa maku namba yaku ya kũrĩhwo kana ya wĩra ĩrĩa ĩtagwo payroll number na toguo wika namba yaku ya kĩbandĩ kwa MyMobi *531# kũu tũrauga atĩ nĩ pesa bila stress. MyMobi tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu jitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa Mbare ya Mbu marika merima wathani ndi wa Mainanga ciarwo ni Mwangi Gikoyo oi ni ukwamukira ngeithi ciare mundu wa mugo ri twaturaga nake guku mundu wa mugo ndamuririkana na ririkari ari na ni akumetie kirira muno ona mone ni akumie na ni turaragia na refari turauga ni tugucaria muthuri ucio tondu tukiri ndugu na twari ndugu mucokie munywe gacai hamwe ni amwire o kaundu ona mburi thi tikihithagio kuria ire ukihithia kuria ringi kiiyo kana irio ri agakuriha ki mwari wa macaria ri ari o wega ditete niguo tondu gugitendigwo na niguo ari o hau tondu akeneirwo ni aciari ake no ara matabayo make na ngundu yake niguo na no ngatho ona nake mwari wa ndung'uri ndi nake hau na ndirona agithie ndukaiga uguo akamaiga matikejerwo mbuku nake nĩ kũrĩ ngoma cia kana arĩa ciokĩrone na mĩaka 90 gũthiĩ tu atakĩrĩ mwari wa nyũkwa na ndĩ mũrũ wa nyina weka wĩũ gũgũtiga haraka ciana nĩcio ciatu nĩcio cia mbarĩ yanyu mweti wanyu na no athiĩ na nĩke nguo kũngĩ ona arĩma mũgũnda ũngĩ cemanagia na kerekari kĩnene mũno akagakũria matakũrĩ wewe na ũkamwĩra ng'waĩ na Ngai agatigwo arĩ o Ngai rĩu rĩ oka nĩ
twaririe ndeto tugikinya matathi iguru ngicoka ngiigua ni wahutia maturanguru ndiamenyire uria twarugire matathi iguru tugitonya maturanguru ni ihutanitie muno matathi iguru na matathi nini nikio ndatigire gwikira mwaka toria ndekirite roko kiambi kiogotho aya no amwe gukita haha matathi nguru na maturanguru maturanguru tutikinyite acha rio mbere tutikinyite kuu twakinya ri aya uranjiraga ati manyitagirirwo moko makioya iguru ri ni matathi iguru haya acio nio matuika maturanguru na githiko maturanguru ndarona ona ndaraigua yukeni aragerio nacio akiria kuru miaka igana ana naita kindu na ni kuria warea gwawetwo na iguru tondu ucio no ngetheitha Ngai aigwe taru uguo kurayuhite kimera twiriga acio nio mokaga taru ndurire taru no kuria thuri tacio mathai-ini gikuyu-ini kuria kalenjini-ini kuria rendire maturanguru acio ri gutire mundu ungimenya haria akinyagia niwe wiragwo ni Ngai ucio ni murathi ni mundu wina thamaki wa Ngai uguo tigana na cia mani tondu no amuhaka giko maturanguru ucio ona ndabati ukwe kiama-ini ucio ni mundu wikeheri tondu aruta wira uyu ungi maturanguru mathugu matarakiruta nja ukanjoria horo aragia ikaire njungwa na ringi ndarakuona no gutiga kiga maturanguru kuga no maturanguru maturanguru ni Ngai ukuheaga ngogeo ndakurora ndaraigua na ndarona no ni oniona ciiko kana Ngai akamwe kindu gia kuona kana kerwo moko makowo iguru athuri aria akuru makwiririe we makarongoria tondu ni amatongoria kana akambiriria kuria nyamerera arogo ina nongorio tondu mari andu atheru na andu na Ngai amaigaga ni tondu akuruirira ruriri ni undu na ndakora gutire ruriri rute maturanguru nikio ndagweta kabira iriku tondu andu acio wira wao ni wa mwanya na Ngai amahete wira ucio wa keheri no matimaga haria mari acha mahanda ru mutumia kiheti uria nake ikaraga hetete nu naka maturanguru hano atia na nikio ndakuria ingi matira imoriri na wari angi matiukagiriria haria mari ona mathuguma ndangitwara kioro acha na nginya ona iria kimakimagirwo uguo akimakimero to mutu akimaga tene akimerwo jahe na marigo igatondora wega akaheo akameria na akameraniria na iria tondu irio nyumu ndangihota kuria acha one uguo athuri acio kuringana nawe mari bururi-ini wa nduriri ciothe no ndungimenya kuria ri Ngai ni amahithaga na bururi wa Gikuyu wamenyaga atia ni bamenyakaga na matiarigaga tondu already bamenyakaga ni ago no mai na ugi wa kumenya kuria mari no ti andu othe acha niguo ndukamahake giko utomithie ruriri ucio ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na ninde kamwe shabuno kiroro manyambu kirotherema ucio niguo unduire witu ucio niguo unduire witu ni thinacara hwaini guku ceceni hakuhi na githĩ tuotha twambe tuigue matemo reke twambe twamũkĩre matemo wona mathira tucokererie na gĩthaa kĩa mũico twĩna ndagĩtarĩ Kĩnuthia wa Njenga guku ceceni hakuhi nawe tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Shũa ikirekeria Health Thursday nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ good evening rĩu nĩ thinacara mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe, ceceni hakuhĩ nawe. Mũgĩni mũtare Inoro FM. Inoro hwainĩ. Nĩ thinacara cia hwainĩ matemo ma mohoro. Minista wogima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩ orĩtio atangĩkĩre makaya ma maabitha a ũrigitani matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kajiado. Nĩ rĩtana rĩkĩtio kũrũmĩrĩra kũrũgamia wĩra kwa maabitha atandatũ mwena wa Ole Kasasi makiuga matũrĩte marutĩte wĩra na njĩra ya kũguoyohio ta ũrĩa mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie aratarĩria.
Ateithĩrĩria a arigitani a matũũra-inĩ CHP kuma mwena wa Ole Kasasi Kajiado ya Rũgongo morĩtie thirikari ya Kajiado kũmahe marũa ma kandarathi ona kana certificate, makiuga makinyanĩirie ihoya rĩrĩ kũrũmĩrĩra kũguoyohio mahinda kwa mahinda rĩrĩa maumbũra moritũ marĩa maratũngana namo wĩra-inĩ wao. Nationally kithriteniwa ni if you don't do this we are going to fire you. Letter bag, letter reflector. Saa zingine unaweza amka asubuhi upate umetumwa message. Letter bag, letter reflector, letter kila kitu. Ukiuliza reason hauambiwi. So tuna demand hata sisi kama CHPs tupewe contract. Kama hatupewi contract tupewe certificates. Kwa sababu these people can just fire us and hire us vile wanataka because we don't have anything documented. CHP anapitia dhuruma, si Kajiado si wapi, tunapitia dhuruma the same. Tunaambiangwa tusiongee, tusitoke kwa media na tuko na matano death huku kwa community. Tukijaribu kuwaita hawakuji, wanasema hatufanyi kazi. Tuna register SHA ina work, lakini wakikuja hospitali wanafukuza watu ndio tuambiwa tufanyi kazi. Makiaria maihoretwo ni matukuya ateithĩrĩria ya arigitani mararakĩtwo ni kuguoyohio kwa ihinda iraya na ica ikuhĩ arĩ kũrũgamio kwa atandatũ ao hatarĩ marũa o mothe. Kuona ũhoro ũcio nĩ ũrakinyĩra wao kũhoyo kĩndũ kĩnini na nĩ marũgamio rĩu no makaigua mena ruo tondũ ona we ũngĩkorwo ũratũirio rutagĩra mũndũ wĩra for free rĩrĩa agĩa na kĩndũ gĩa gũkũhe kĩndũ kĩnini werwo ume nĩgetha kũrehwo andũ angĩ na ndũhetwo ihinda rĩa gwĩtetera we mwenyewe ũheane thĩna wao. Nĩ ndeto maugĩte maya nĩ mamwe ma mathĩna marĩa marenda minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale kũingĩrĩra. Mheshimiwa Duale, usikie mashida zenye ziko hapa kwa hii hospitali. Kize kilio yetu kama CHP. Mũingĩ wa matũũra ma Ole Kasasi makiuga nĩ nginyagia kĩhoto kĩa ateithĩrĩria aya a arigitani kĩrũmĩrĩrwo. Sisi tunataka ya kwamba watu wetu wakuwe empowered, youth wetu wakuwe empowered. Kama kuna any problem we can sort it internally on our own. Tumeitwa hapa ili kuweza kujua ni utaratibu gani imetumika. Toa watu ambao wamekuwa wanasaidia watu wa local CHPs wamekuwa wamevolunteer for that long, lakini suddenly wanataka kuingiza chuki na uhasama ili kuwasimamisha kazi. So sisi tunataka tukuuliza ya kwamba ni haki ifanyike kwa wale ambao wamekuwa wakisaidia jamii na wasitumie njia ya mkato, njia ya uhasama ama wasiingize mambo ya siasa kwa mambo ya kusaidia jamii. Ngĩribotera Inooro FM kuma Ole Kasasi Kajiado ya Rũgongo Getwo Wacuka wa Kiarie. Aikari itura ria Gacui mwena wa Dagoretti ya mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ matarĩirie manyamarĩko ĩrĩa makoretwo magĩtũngana nayo kumana na ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio. Maugĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa ceceni nini ya borithi ya Gacui yamundirio mwaki hĩndĩ ya mĩrũrũngano, ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene, makĩũria mateithĩrĩrio gwaka ceceni ĩyo werũ. Na ta ũrĩa mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria, kĩmwana kĩmwe nĩ kĩratharĩkĩirwo na kĩroragwo nĩ mũingĩ mwena wa Dagoretti Center gĩkĩgeria kũiya ngari. Mweri ũmwe thutha wa kambeni ya mbũtũ cia maabitha a borithi ya Gacui gũcinwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ rika rĩa Gen Z, mũingĩ wa itũra rĩrĩ ũgeretie gwĩcokanĩrĩria gwaka ceceni ĩyo nini ya borithi, makĩhoka maabitha a borithi arĩa marĩ ho nĩ magũcoka kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri. Njaũ wa Ng'ang'a nĩ mũikari itũra-inĩ rĩrĩ. Andũ aya makoragwo me mĩkora nĩ maingĩhĩte rĩu mũno, ũndũ ona nĩ mararũgama kũrĩa barabara kũrũgamia andũ mena ngari kũmatunya kĩrĩa menakĩo, na angĩkorwo nĩ mĩciĩ-inĩ gũkũ nĩ marathiĩ nĩ kũratuo mĩciĩ tondũ nĩ moyo na mwetana tirĩ thigari ciĩ hakuhĩ. Ũhoro ũyũ ũreyumĩria thutha wa ngari ĩmwe kũhithũkĩrwo nĩ ekinaĩ kambĩ-inĩ ya Dagoretti, mwĩkũĩrwo ũmwe akĩũragwo na angĩ gwĩthara. Rĩu aikari matongoretio nĩ Joseph Gakure makĩhoya gũcokio gwa ceceni ĩyo na ihenya. Mahĩndĩ nĩ tuonete kahinda karitũ, no twende thirikari ĩrore ũrĩa mangĩcokia police post itũ na matũcokerie thigari. Ĩndĩ ona thengia ya aikari ya kwĩrutanĩria kwao matihotete gwaka nyũmba icio, kuona wabici ya cibũ wa itũra rĩrĩ ndĩrĩ yarĩka. Rĩu makĩhoya thirikari nene na honge cia ũgitĩri kũmateithĩrĩria. MP witũ nĩ tũkwapirwo kũrĩ we tũteithie na mbeca onokorwo nĩ cia CDF kana njĩra o yothe tũngĩrĩici mbeca nayo, tondũ nĩ tũgeretie ũrĩa tũkũhota na kĩrĩa kĩnini tuonete tũgeretie gũcokia wabici ya cibũ tu. Handũ-inĩ ha mũciĩ gũtugino Tana, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũheana kothi cia moko cia ihinda inini hatarĩ marĩhi mathukuru-inĩ matiganĩte ma kothi cia moko kaunti-inĩ ĩyo. Mũbango ũcio ũrugũririo ũmũthĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Moro. CC wa gĩthomo kaunti-inĩ ĩyo ZP Wambui akiuga kothi icio nĩ igũteithia na njĩra nene harĩ gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra. Joel Kemani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
CC wa githomo kaunti-inĩ ya Naikuru Zipi Wambui augĩte kothi icio cirũgamĩrĩirwo nĩ kaunti ya Naikuru harĩa arutwo arĩa mekugunĩka nacio matikũrĩha kĩndũ. Twĩ Molo Vocational Training Center kũrĩa tũgũkĩte kũzindua cohort ya mbere ya arutwo arĩa mareka short courses, among them ICT, beauty, driving courses, fully sponsored by the county government of Nakuru. Nĩ kothi iria itanyĩtwo kũguna mbeũ njĩthĩ makĩria ma 150 kuma Moro. Wambui akiuga nĩ cikũnyihia namba ya mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na ũndũ wa gwĩka icagi-inĩ. Na mbinu ĩno tũramĩambĩrĩria na kana tũramĩka nĩgetha tũhote kũruta njamba citũ njĩthĩ kũrĩa mtaani moke makorwo busy gũkũ cukuru mahote kũgĩa skills iria cikumateithia kujimudu kimaisha. Naitwa Coach Nicholas, mimi ndiye mwalimu mkuu hapa Molo Vocational Training Center, na leo ilikuwa siku yetu kuu tukilaunch hizo short courses ambazo tuko nazo hapa. Sasa sisi kama shule tunatoa himizo kubwa kwa vijana wa Molo na hata sehemu zingine wakuje wapate fursa kupata training ya course hapa. Sasa ni fursa kubwa ambao county government ya Nakuru imetoa kwa vijana hapa, na sisi kama shule tunasema vijana wasikae nyumbani tena because kuna fursa sasa ya kupata skills. Haha rĩtana rĩgĩikio kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko. Tunataka watoke huko nje kwa sababu huko nje kuna mambo mengi ambayo ni mabaya. Unywaji wa pombe, dawa ya kulevya. Wakikuja hapa shule watakuwa busy. Matige kuona tamarikia githomo tondu kurikia guthomo ti kurikia no mundu angikorwo na kothi yo ni agũtũra arĩagĩra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Health Thursday. Tugishua shua. Shua shua. Round 3. Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Kiumia kia Breastfeeding Week kana ira turauga World Breastfeeding Week, WHO igaturorera theme ya mwaka 2025 turauga prioritize breastfeeding, create sustainable support system. Ni ukoraga rimwe atumia ni maratituhirwo, and especially gikorwo hitarege mutumia heyo kana kena mabataro ma mwanya kana ara twetaga special needs child kana children. Gukire uguo rimwe ni ukoraga ciana cina kindu twetaga cleft lip palate, na mwana ucio agakorwo ni kiro mwatukite haha ugu iguru. Mwana uyu ambiriria kuonga iria no gwitika itika, atumia ni marigagwo tugwika atia. Gukire uguo ciana iciri tugucirora na njira ihana atia. Tareke Joyce Nyathira uria ni nurse thiini wa St Francis Hospital mwena wa Mwiki Kasarani atutaririe makiria. Kwina ciana igikoragwo ina special needs ta ciana cia cleft palate. Ciana iria ikoragwo kana cleft lip iciaragwo kiromo kia kanua giatukite ni undu wa mumbire wa mwana ucio, kana ona hau iguru hetagwo palate hagakorwo haina mwanya. Ukaona mutumia ucio ni arari muri guongithia mwana wako atia. Kama ni mild, mwana ucio ni ahotaga kuonga, or even the lip rimwe ni ahotaga kuonga. No angikorwo na challenges icio cia kuonga, tumu encourageaga a express iria kacuba-ini. Ni kuri na special bottles cia kufeed ciana cia cleft palate or a cup and spoon akafidaga mwana ucio. We encourage expressing milk even if the mother have finished breastfeeding. Continue expressing. You can store the milk tugaga iria no store in the fridge, in the freezer, or even on room temperature. In room temperature iria no recare for up to 4 hours. It is safe for the baby to drink. In case the milk has been put in the fridge tugaga recare 4 days. It is safe for the baby to drink. Kama imewekwa kwa freezer tugaga iria recare for at least 4 months, 3 to 4 months. Ona no ucoke wira na mwana ucio agathia nabe na kunywa iria wa expressire 3 or 4 months ago niguo ciana itikakorwo na upungufu wa iria ria mamu wao. So for the cleft babies wa kuri uria tumuholdaga the back ikorwo ina semi imeliftiwa kidogo niguo iria riu ritikamuite na ritikaume na maniuru ni undu wa mwanya ucio koragwo kanwa-ini niguo mwana ucio wa muhe ukaensure ni komeria rameria. Every time arikia kuoga all babies it is good to burp the babies. Muigirire ha kianda-ini muthugue mugongo hanini kahora ana break the wind riera rikauma na mwana ucio
kwenda kũgĩa na thĩna wa colics tondũ at least ame break the wind na nĩ kuonania mwana ũcio nĩ mũhũnu mwega na ready to continue maybe resting and sleeping for the next feed. To advisaga mwana feed after every 2 hours ge kanini fiu ona wĩra ũrĩa mũnene karuta ge kanini ku feed tondũ tugaga kagĩrĩirwo ku feed for 22 hours. A day has 24 hours na mwana ũtũrũga feed 22 hours. So after every 1 to 2 hours ũkĩria mwana of more feed. Some of them mutumia gako gakomire tene mũno, gakomire ni gakomaga mũno, rĩmwe na gatirakoma ũguo nĩ kwenda, karakoma nĩ kwaga hinya wa gũkũra kwĩrorera hana harĩa tondũ rĩrĩa mwana aiga iria rĩa kũigana, iria it's also a form of glucose. The brain cells rely on glucose. Sukari wathi low, the baby will sleep because ndarĩ na enough glucose. Koguo ndũgakenerere mwana waku rĩrĩa arakoma mũno atafidĩte. Kenerera rĩrĩa konga wega kahũna gakoma. You are sure that your baby will grow well, will sleep well na mũtũrĩre wake nĩ gũkorwo ina njĩra njega. Ciana cia kuongithia bado nonaga mentally or cognitive nĩ njũgĩ. Tiruga mwana wa kũnyua formula ti mũgĩ, but tuna encourage ku breastfeed nĩguo ciana cikorwo ci njũgĩ nyingĩ mabũrũri mũgima ciana ikorwo ci njũgĩ. Kũrĩ maũndũ mangĩ makoragwo ta mũtumia nĩ agire ciana 2 kana 3 akarigori ciana ici ciothe nguongithia atĩa, nĩ gaka ka mbere nguongithia, nĩ gaka ga kerĩ kana nĩ gaka ga gatatũ kana ona gaka ga kana. Ũrĩa njugire, the more you breastfeed the more milk, the more you breastfeed the more milk. So we encourage the mother kwe ona ũrongithia mwana ũyũ mweka koni twĩrĩ mwĩkĩre nyondo-inĩ ĩmwe anyite wega ũigwe nĩ aronga kũigana, ĩkĩra mwena ũyũ ũngĩ ona konge mwena ũyũ ũngĩ kũmũnyita ũguo ta kamũbira, manite ũguo mũtwe ta kamũbira na ũkorwo na ka supporting pillow nĩguo mwana ikare comfortable na nawe ũkorwo comfortable. Ũngĩkorwo tarĩ comfortable, the other issues ũkwambia kuga nĩ ũraturwo nĩ mũgongo. So to prevent that, be comfortable in breastfeeding baby, whether one baby whether 2 babies. Rĩmwe no opt feed mwana ũmwe ta nyondo ĩmwe ndagĩka 10 nĩguo onge kwĩria twĩtaga fore milk na hind milk. Fore milk is also important to both babies, so or any other baby. So ukamugithia like 10 minutes niguo anywe that fore milk, ukaikira gaka kangi konge the fore milk, ucoke uthie na bena kuongithia niguo kanywe the hind milk. To encourage mutumia watu kuongithia at least per breast 30 minutes niguo onge the fore milk. Fore milk is more watery, ikona it is important but iko light, iko kama maji but also with nutrients. Hind milk rĩurĩko fatty, rĩna maguta, ona ũngĩhutia guo nĩ rĩnyoroku, nĩ ranyoroka ta maguta. Oge both hind and fore milk. Mtoto akizoea kunyonya mzuri ti dakika 5 haha, dakika 5, rĩmwe aku end up kwa kuhona wega, kuonga rĩera na ukaigua mwana ũcio nĩcio cituĩkaga cina colic, nĩ cirario nĩ nda. Onokorwo nĩ kũrĩ ndawa yago ya kũgirĩrĩria nda, mbere ya twahete mwana ũyũ ndawa nĩ kana kanini, handũ ha gũteng'erera ndawa nĩtũkongithie wega nĩguo to avoid kinya ndawa nyingĩ harĩ mwana ũyũ. Nĩ wanyita, niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na ũikare wega. Na Pepsi ĩno ĩhehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Wa oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega, reke nyambe nyumagare, we warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Amen, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Ai, tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩ nyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258. Mũrĩmi, hũthĩra ndawa ya Ridout kũnina mahuti kaimana mũgũnda-inĩ waku. Ongerera magetha makĩria ũkĩhũthĩra ndawa cia kuma Rainbow Agroscience iria nĩ ngũthi harĩ kũhukia tũtambi na kũnina mĩrimũ ĩrĩa ĩgũmagĩra mĩmera. Ndawa ya Herol Plus ĩhukagia tũtambi ta ngũnga ũrĩmi-inĩ wa mbembe, Twitter Absoluta, Leaf Minus harĩ nyanya, Diamond Back Moth harĩ kabici na Ome hamwe na mũthũa ũrĩmi-inĩ wa mĩraa na mũgũka. Pico Carb nĩ ndawa ya kũnina mĩrimũ ya Alinalate Bright harĩ waru na nyanya na mũrimũ wa Purple Blotch ũrĩmi
ũrĩmi-inĩ wa itũngũrũ. Dawa ya Silvazol ĩninaga mĩrimũ ya mbaa na kĩmũhu ũrĩmi-inĩ waku wa ngano. Dawa ya 5 Star ĩhukagia mĩrimũ ya kĩmũhu ũrĩmi-inĩ wa mbare na ngano na mĩrimũ ya mbaa ũrĩmi-inĩ wa waru na nyanya, na ĩkanina maroro marĩa magũmagĩra mũgũka na mĩraa. Dawa ya True Star ĩhukagia mĩrimũ ya leaf rust, coffee berry disease na brown blight coffee harĩ kahũa. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0726245354. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwainĩ mwega muthikiriria wa Inoro FM na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ erĩire ahũri biacara sekta-inĩ ya bodaboda gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekũgacĩrithĩrio rĩera rĩa ũruti wao wa wĩra muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ nĩ rwathiĩ na mbere na gũtura mĩeke makĩria ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ guothe bũrũri-inĩ. Aheanĩte ndũmĩrĩri ĩno gĩikaro-inĩ na atwarithia a nduthi gũkũ Nairobi, gĩikaro kĩrĩa gĩgũthaganĩirio thingira-inĩ wa iregi. Kama kuna kiongozi ambaye amefanya harambee, amesimama na bodaboda, hakuna kiongozi ananishinda katika taifa letu la Kenya. Niliinua wanabodaboda mpaka wakakuwa ndani ya conversation ya uchaguzi, bodaboda na mama mboga, na ndio leo hakuna mtu anaweza kutishia biashara ya wanabodaboda. Ngorono ya wonjoria. Rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka gũkũ bũrũri-inĩ KWS nĩ rũteteire ikinya rĩa kwenda kuongerera marĩhi ma kũingĩra nyanjara-inĩ cia nyamũ. Rũhonge rũrũ rugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka karundo marĩhi maya matikoretwo mathũrimĩtwo ona thengia ya thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra. Mũingĩ rĩu ũgĩthingatwo kũnyita itemi harĩ kũheana mawoni mao megiĩ rĩendekithia rĩrĩ. As we are speaking now, we are using park fees that were gazetted in 2007. You can imagine how much inflation has gone up. Prices of fuel, prices of food, prices of everything. If you compare the prices in 2007 and the prices today, there is a whole big difference. And that is why we are now intending to review the park fees upwards. But before we do that, we want to engage the public as a legal requirement. We need vehicles, we need support. Definitely make it a framework for different parts of Kenya, I think, in this public participation meeting. Ngorono ya wonjoria. Kũngena kuone atĩ ambunge nĩ matetetie rĩendekithia rĩa nyongerera ya igoti na gĩcunjĩ kĩa kĩbũgũ turuma 2 harĩ indo iria ithondeketwo oro ũndũ ũmwe na motungata matiganĩte, makiuga ikinya rĩu rĩaya gũtũngia igũtha biacara nini na kũguna mabiacara manene. Kamĩtĩ thuranĩre ya mbunge ya bũrũri na ĩrĩa ĩrathũrima watho ũyũ wa mwaka wa 2025 wĩgiĩ magoti maya na ũrĩa ũkoragwo ũgathĩkĩte mũigana wa marĩhi ma ciringi mirioni 4 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 nĩyo ĩtetetie mwerekera ũyũ. Ĩndĩ mwena-inĩ wake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya iganda Ndagĩtarĩ James Muhwana atarĩirie rĩendekithia rĩu rĩtirahutia igoti rĩa VAT, igoti rĩa ũrehi wa indo kuma nja wa bũrũri. Rĩu ambunge makĩenda mawatho maya gũkorwo marĩ na ũiganania kũrĩ andũ othe. Kũngĩkinyanĩria rĩendekithia rĩu nĩ rĩkũhĩtũkio, rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo gũkũ bũrũri-inĩ KEBS rũtanyĩte kũnganagia gatagatĩ-inĩ ga ciringi mirioni 700 nginyagia ciringi birioni 1.3 oro mwaka. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Kiabu Kabete wa Karoli, Muranga Digisia Maguru,
Nyeri gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Rimwe nĩ kũritũhaga mathĩna magatũhatĩrĩria, ngoro nacio ikainama tũkaga hinya wa kũrũgama, twageria kwĩũkĩrĩria kĩũndũ gĩgatũcokia thutha, no mahĩtia marĩ ũngĩka nĩgũkua ngoro atĩ ũteanĩrie. Ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩgũkwagĩra, mũtũrĩre waritũha ũmĩrĩria tu no kũrĩagĩra. Ona gũkaiũkanio wĩyũmie tondũ nĩgũkwagĩra, weterera kwĩumithio mũico wa ũhoro no tũrĩtheka nĩgũkwagĩra. Nĩgũkwagĩra. Gũteretha ti kwa kũgũa, no rĩmwe nĩtũterethaga mũno, na nĩguo twĩrutanĩirie tuonekana nĩtũgateithĩka. Ihoya ritũ Mwathani nĩũrathime moko maya maitũ, nĩguo ũndũ ũrĩa twanjĩrĩria ũgagĩtuĩka wa gũtherema. Ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩgũkwagĩra, mũtũrĩre waritũha ũmĩrĩria tu no kũrĩagĩra. Ona gũkaiũkanio wĩyũmie tondũ nĩgũkwagĩra, weterera kwĩumithio mũico wa ũhoro no tũrĩtheka nĩgũkwagĩra. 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 Merirĩria magoro ici no Ngai ũngĩhota kũmahingia, tondũ tũiga twĩtongorie ndĩna ma tũtingĩkinyanĩra. Kaba kwĩhoka Mwathani ũcio mũhingia wa ciĩranĩro, tondũ wothe mũmwĩhoki gũtirĩ hĩndĩ amũtiganagia. Ona rĩrĩa ũrathĩnĩka wĩhoke Ngai nĩgũkwagĩra, mũtũrĩre waritũha ũmĩrĩria tu no kũrĩagĩra. Ona gũkaiũkanio wĩyũmie tondũ nĩgũkwagĩra, weterera kwĩumithio mũico wa ũhoro no tũrĩtheka nĩgũkwagĩra. Nĩgũkwagĩra. etagwo Tony Kiarie, rũrũ etagwo nĩgũkwagĩra, rũgĩkinyia thinacara na ndeka 27 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Gĩkĩ nĩ gĩthako kĩa mũico, tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya Shwashwa. Ici nĩ tarĩki 7 wa kanana mwaka wa 2025. Nĩ wega ũtwĩre mũndũ ũrĩa wĩhokete gwakinya nĩ gũkua andũ arĩa wendete, no ũcio wĩhokeire wĩigĩrĩrĩki wa gũtwara ciana ciaku thukuru, no ũcio wĩhokete gwakinya atĩ nĩ gũkua indo iria ũngĩta indo ciaku cia bata. Nĩ wega ũtwĩre atĩ hĩndĩ ũngĩgĩa na ibata rĩa gũtũma ume nja wa bũrũri, nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio ũngĩhoka atĩ nĩ egũgũtwara kĩwanja kĩa ndege, kũrĩ mũthenya, kũrĩ ũtukũ gatagatĩ, kũrĩ weekend, kũrĩ weekday. Nĩ wega ngĩkwĩre atĩ nĩ ũgĩte mũrata mwerũ wa digital taxi wĩtagwo WeGo. WeGo
Nĩ njĩra njega thũrime na njĩhokeku ya ũkui na matereba mena wĩigĩrĩrĩki aya magĩgũkua na kĩndũ gĩgwĩtwo ngari cia taxi iria ciĩtagwo digital taxi, ona ningĩ angĩ magĩgũkua na kĩndũ gĩgwĩtwo boda boda. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maheagwo cashbacks wona mahũthĩra Wigo. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no ku-download Wigo kuma Play Store kana App Store, ona kana ũtũme kiugo Wigo WEEGO kũrĩ SMS number 20425. Wandĩke kiugo Wigo WEEGO ũtũme kũrĩ SMS number 20425. Hĩndĩ ĩno ona nĩ gũkuo no camba Wigo. Let's go. Ageithio muno. Kwaga muno. Ageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Nelson Maina. Wa Elgon, Kenya. Yes bwana. Bwana Maina Karuri. Anasema nikusalimie sana. Ni Karuri Maina. Karuri wa Maina. Karuri wa Maina Nelson. Wakũrĩa Elgon, Kenya. Na mũkũrĩa Kĩharũ. Gũkũrĩra. Na nĩ mũkũrĩa Meru. Gũtũra. Na nĩ mũkũrĩa Kĩrĩnyaga. Kũigithia. Na nĩ mũgũkia Matawa. Kũmatha. Kũrĩa kwa Elgon, Kenya. Ndironire rĩ. No marerutanĩria. No for sure. Ndageithĩka mũno. Ũcokerie ngeithi icio mwĩre nĩtwaciamũkĩra. Na twagĩkena nĩ gũkĩaranĩria nake. Oneho. Rĩu rĩ. Arauga Elgon, Kenya matũkĩria kĩ? Matirĩ bara atĩ. Aroiga atĩrĩrĩ. Thidi akwĩte nĩ mekũrugũria katiki. Katik. Tomeharĩria mapirika ũguo nĩ ũndũ wa kũrugũria kĩndũ gĩgwĩtwo Innovation Center kũrĩa thĩinĩ wa University of Nairobi. Ũranjĩire nĩkuo Apakabete, campus ya Apakabete. Nĩ initiative njega mũno. Mathukuru macio ma mũingĩ njũgũna rĩ mangĩsupportagwo na indo ta icio rĩ, we definitely nĩ tũgũkorwo twĩna andũ ega mũno magĩũka na gũkũ field. No clearly nĩ tondũ rĩrĩ maita maingĩ ona kĩndũ kĩrĩa kĩagaga rĩ nĩ hands-on skills. Atĩ ta ndagĩtarĩ angĩtua gũkwĩra rĩ no kwĩra atĩ majority ya arutwo arĩa amũkagĩra kuma university magĩthiĩ thibitarĩ kwao rĩ na banene nĩ moĩ kidney ũrĩa ĩkagwo ũrĩa ĩngĩkwo no mangĩona kahigo kidney githiti kahigo nĩ higo ndangĩhota gwĩka ta ũguo aroiga. Ũguo aroiga it is true. Nĩoĩ nĩ atĩa gwĩkagwo no ndangĩhota gwĩka we. Kengũhe personal experience. Ndauma college rĩ athire gũthomithia kũrĩa Kagonye. Mabuku marĩa ndakuĩte marĩa ndĩharagĩrĩria ũrĩa ngũthi gũthomithia ũrĩa ndaumĩte college rĩ ndathire ngĩonia Mr. Ndũng'ũ ngĩmwĩra ũrĩa ngũthi gũ present lesson ya mbere akĩnjĩra oka mwarimũ rĩu nĩ ũratuĩkire mwarimũ gũkũ ti makithi ũretha mũthuri nĩ ciana ũrethera makithi eheria ũrimũ ũyũ wothe gũkũ gũthomithagio rĩu gũkũ nĩ field. Ndũrathomithia nĩgetha ugĩe na marks. Hapana. Tiwe ũramatha marks. It is not you scoring. It is now making others score. Rĩu nginya akorwo ta ndagĩtarĩ magĩthoma kũrĩa rĩ mathomaga ũhoro wa kidney ma score. No matikoragwo hau mabuku-inĩ ti muoyo marahonokia. Nĩ maũndũ wathomire thukuru. Rĩu werĩtwo atĩa atĩ ũkĩenda gũthĩnja kidney rĩ no nginya ũnyite kahiũ na ũige karo. Kũigire kahiũ hau igũrũ wa karo no tigire ndũnatirihoka ndũgatihie ini. No eka ndũngĩnyĩrĩria ũtirihoke ũthece na kũrĩa nĩ tiuma andũ. Wala wathiĩ kũrĩa rĩ practice-inĩ rĩ ũgakora atĩ ndagĩtarĩ tiguo athĩnjaga atĩ na kahiũ nginya mũico amĩkaga karima kanini haha angĩagaterũra akengũra na mwaka mĩhinyo ĩkauma igũrũ rĩu mũrigo wa ũhurage. Atĩrĩrĩ thukuru rĩ nĩ wĩrĩtwo wega ta wega atĩ mũndũ agĩkwo CS rĩ ũkĩrĩ o wakinya rĩo ĩtagwo ngabatura rĩ Malpighian no kũrĩ tu terms twa ũrigitani ĩtũjago nĩ tũtoyo nĩ andũ a ũrigitani wakinya hau rĩ nginya hau rĩ rĩu ũmenye atĩrĩrĩ ũtigĩtie rĩa igĩrĩ wone mwana wathiĩ thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ arenga rĩa ya igũrũ hau hangĩ agũthanaga thano.
matuko magusko ni mahituku agire kurengarie mwemwe arengarie mwe nginya muico ukarenge nginya muico ukarenge nginya muico ukakora ndagitari kuria mena experience arenganagiria ciothe hamwe na agicoka uri okaga na mwana kero ukoka kuonokia mioyo riu atiriri kaviti ya githuri werwo wega ta wega atiriri he kahindi kahoro keha gatagati kageragerio kahiyo mani ndagitari arageka uta muramba akona indo oku thiini ikoguo roni uri guku ni muoyo rathara guturinja riu mangika uguo monagirie andu kuu practical cia kiugirigaca ri it's a very good initiative. It would be fantastic. Ati wamitaka ita katik yes katik itagwo riri Kantaria Technological and Innovation Center. Yes, Katik. Ni uhoro munene muno, especially ugithi thiini wa university as luxurious, as prestigious as the University of Nairobi. Yes. You have university ri iria cie Kenya ri, gwiciria University of Nairobi ri, noguo university wa Bagio na the. Ni the. The University of Nairobi. Mani imodo cia tuku ri matuko maria twathomaga cia ugu Technical University of Kenya ri ni ume hari arere ajoga atiriri we are the tuk na tutagacira tuk atikoine maito mawithi riu no maundu makirega gwika atia ukihona wageithio ni mundu gwitwo Samu ndageithika muno Samu ni mukanju ucio ndakwiria ni muyaine ucio ntuyaine riu ni mukang'ang'i na wageithio ni mundu gwitwo Jimmy one of the Rift na mundu gwitwo Kimani wa ngofia akoragwo haria Garariga ona gitau aruga ngũgeithie sana riu ri twandeka that vai ndagitari twakunyita ogeni ringi asante sana na ndu twakunyita ogeni ri ndeto cia twana riu ni twarora ota gucieheria alright otiga kiuria kimwe tutukuhania nakio kiria kiorio ni muthikiriria tuhania na kiria kia mwana na muthikiririo ekugite atiriri hindi akwiragwo ate mwana ni amite ndari guthiaga atia njitagwo Maina wa nyina wa Ndama kiuria kega muno Maina idea ri mwana endari na ndakoragwo agithi kioro tondu irio iria aranyita kuma kuri nyina iria iragera njogu-ini ri igo already processed mwana akuhiriria guciarwo ri ni akoragwo agithi under stress na muno stress iria nene muno tuonaga ni raibayanjia agithia hihinywo kana ge under stress distress ya mwana ri within the amniotic fluid area mwana ri mwana ucio ni no amie no arute that meconium na amiruta ri mwana ucio ni amemeragia kana akamehuhia kaigira maniuru na mwana ucio no akue ni guchoku niyo na no arware pneumonia so mwana ngiro ni amite nda iyo ni indication ya CS nyina thia thenjo mwana ucio aruto as soon as possible ni ukaga ringi ni uko ni arahihinywo ni njira ya uciari tondu ringi ni squeeze uria irageria kumute kana ringi ena kodi njogu ino ni thia ekeo hangingo igakorwo ni kumuitera muita mwana ucio akajia gukorwo agistain kana akimira ekuunda so ni indication ya CS na mutumia agirwo ni ndigitari riu ni ekuheo CS ri ndakarege to mwana ucio no akue ngiaga gugwika uria kana gie na mental problem okay riu tugucokia ciuria cia kumuthikiriria kwambiriria riu guthii na mbere guciuria ha 22989 hau niho ha SMS ungihota kunyandikira kiumbe kana wandikire mundu gwitwo karwimbo no tukuigua wega ni tugucokeria ciuria icio kana tigu hau ni uhoro wa ma no mbere no twambe tucoke hari ha 22989 atiri ndagitari ni twakugeithia kiuria giakwa ni atiriri kwa nini mtoto wa miezi 7 akianza kukula chakula kwa nini mtoto wa miezi 7 akianza kukula chakula anaanza kutapika hata kama amekula kijiko kimoja tu? Mwana aciarwo uguo ni tugire ndagirwo ni kuria
na mwana na mwana ucio akinya mieri 6 system yake ndimenyerete irio. Now the problem tukoragwo nayo ni tondu twanjia weaning ya mwana 6 months twanjia kumuhe irio ri ni ukoraga ni aratukanirio irio akaheo marenge akaheo waru akaheo mapapai akaheo all this na tondu ndamenyerete ri system ino yake ni ko overload. So also the other thing wonaga ni ati mwana uringi akaheo irio nyingi na gataka yake ni kanini karamenyerete kuhandu o iria na so kiria twiraga mundu ciari ni ati wona wajia kuhe mwana irio ajia kindu kimwe progress nakio no he mwana tuirio tunini na mwana agia na allergy kana aremwo ni kuhandu irio icio ri ukamba guthengia ukamugeria ingi as we go system ino ni gwika atia no muno condition iria wonaga nyingi ciana cianjia kuria ri cianjia kuinwo 6 months ri ni constipation kumirwo ni kioro na mwana ukurio ni nda mwana akahiana ndarakoma wega ni tondu ringi irio ramuhe ni murarwa nacio na mwana ucio ri ndagiro ni kuintroduce wo indo ciina protein nyingi complex protein indo ta matumbi abotige indo ta nyama abotige abo mo introduce indo ici nini ici kuhota ku break down kahora as we go agikinyia mwaka ri ni kuheo irio icio. By the way, ona mwana utakinyetie mwaka ndagirwo ni kuheo iria ria ng'ombe. Iria ria ng'ombe ri protein nyingi gukira rito na ni rithukagira mwana kaya ukona thina. Unless in some cases ito gigicagide kihota formula kana maundu mangi but you know ni irio ringi ni irio ramuhe tu arage allergy ri atari arahota gucihandle. Okay, ndagitari ndero gugeithia muno na mundu itagwo ndagitari Karo Mwai na Dr. Betty Kariuki. Majira gugeithia muno marauga ni oraheana githomo kiega muno. Thank you. Aya atiri ndagitari niki kingituma ndwara cia moko na cia maguru cikaima ire cika hagatigana na kanyamo kahana kanyama komu na thutha ucio ri kanyama kau komu ri ni karonekaga kiuma ta mutu. Very good. Ni hari indo ingituma idea ri indo iria ithatu itumaga ri ya mbere ni kindu tita microtrauma. Microtrauma ri ringi mundu ekirite iratu tight mundu ekirite iratu iragia ciara icio kana mundu ni araruta wira tondu aria wona matindaga mai-ini kana gutinda makirima ri ndwara icio ni ithukaga tondu iratinda ikiguthaguthwo. Number 2 ni infections. Iria most infection iria yonekanaga ciara-ini ri ni iria itagwo onychomycosis. Onychomycosis ri ni fungal infection ya ndwara na ndwara ici ciagia ri wonaga ni cianjia guteriri wacio wonaga ni cianjia guhiana ta ikuiririra na ciara ikanjia kuma. The other thing ingituma ni akiko mundu uyu as a reason ya kindu ta malnutrition ni gukorwo ndararia wega ko ndararia wega ri ciara ni cianjagia guthuka even a case wona mutumia wohanda atarahota kuria wega no also andu mena thina wa mahuri tariu andu aria manyuite thigara ri mangigia nyamu twita COPD chronic obstructive pulmonary disease andu acio no anjagia kuona ciara ciao ikianjia guthuka. So it's a very good mundu arorage ciara ikianjia guthuka uthie wone ndagitari ithie cekwo na twanjie kumenya niki kirathie na mbere. Okay, Dagitari, my pregnancy is 31 weeks old. Ako igatire gushira hihi ni akionete akona hihi na kahi. He has reduced movements at times inafika simski hata kidogo. Is it a problem too? Sijai kunywa IFAS. Do you kana maanisha IFAS? Okay. IFAS ever since. Can it be a problem? It's a problem. Na mundu ucio ni kwenda o riu athiarece kwa thibitari o riu na ni agirwo no kwanjitie clinic na maundu ma ni mautugucema tuge mutumia jie antenatal clinics tondu ici ni maundu maria tumabundithagia ona kabuku karia heagwo ri athie clinic ri kabuku kau ni kari maundu ma maramugia. One twambe tuge horo wa IVAS ri ni supplement iheanagwo na gwa thirikari ni free na IVAS ri ikoragwo ina indo igiri tu ikoragwo na iron na folic acid na icio nicio raw material iria mwana arenda hindi iria arathondekwo nda ya nyina na especially nikio tugaga mundu abanga guthie athie thibitari icio ni supplements iria kwamba kuheo iteithagiriria
iga reduce mĩrimũ ĩmwe ta ĩrĩa twĩtaga tubular disease ya spinal bifida na thĩna wa developmental mwana agĩkũra. Number 2, movement o pregnancy rĩ nĩrĩ pattern yayo, o mwana nĩ arĩ pattern ĩrĩa amovaga nayo enda ya nyina. One, mũngĩgakorwo mũtumia, ciana nyingĩ kaingĩ no igua ikĩmove ũtukũ, ciana nyingĩ rĩngĩ no imove mũthenya. Angĩkorwo hena change of pattern, teng'era thibitarĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ kana ĩrĩa ũthiaga, mathiĩ meke ultrasound, ona no meke fetal Doppler ultrasound, mathikĩrĩrie heart rate na mone ũrĩa mwana ahiana, ndakae gũkorwo na distress. So mũtumia ũyũ nĩ ekwenda athiĩ thibitarĩ ASAP. Icio tuga nĩ emergency, athiĩ acekwo, ahũrwo ultrasound, arorwo ũrĩa mwana aikarĩte, na rĩmwe reassurance. Rĩmwe nĩ tũmeraga no anyue kĩndũ kĩhehu. Ũngĩnyua kĩndũ kĩhehu rĩ, mũigua mwana nĩ amove. Akĩeherera ũhehu ũcio. Akĩeherera ũhehu ũcio. Kana kanini. Kenda ya nyina. Kana kenda ya nyina nĩ kagima. No na nĩ gathakaga na nĩ karĩraga, nĩ gaikaraga na kĩeha. Nĩ kagĩa distress. Pio pio pio. Karahinyĩrĩka ngoro-inĩ. Ũguo nĩ gakweherera ice cube. Nĩ gekweherera, nĩ kogĩ. Ona ũcũrũ mũhiũ ũngĩkunda ũyũ no nginya amerie. Na nĩ ũĩ no gakatika ndagĩtarĩ nĩ gaku. Nĩwonaga birthmark ĩrĩa wonaga na ciana nĩ wĩyumaga kwe nĩ nyina angĩkorwo nĩ anyua cai mũhiũ. Aya kana nako gakaga kweherera karĩ toro karĩ toro gaciguire nyina akĩhĩa nĩ ũcũrũ. Ndĩ harĩ ũcũrũ cina mũndũ ũkaremwo nĩ gũtua kana kũmeria, ũgoka ũkĩũmeria nĩguo wĩkĩraga mũndũ birthmark. Ũguo gĩkorwo nĩ ũrĩ birthmark ĩrĩa cia njegeke, ũmenye mamu wanyu anyuire ũcũrũ ũikarĩtie nĩkaũtika ndagĩtarĩ. Atĩrĩ ndagĩtarĩ, akĩigua no ndĩrakĩheo mataro. Nĩndaigua ndagĩtarĩ, kana gakwa gatiriĩte kĩoro ona rita rĩmwe kwa ihinda rĩa thikũ 2, na kĩrĩa areka no kũrĩra agĩkũnjaga ena mweri ũmwe. Nĩ bataire gũthiĩ thibitarĩ? Nĩ abataire gũthiĩ thibitarĩ. Ideally mwana ũra breastfeed, mwana exclusively to mĩeri ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndarĩ kĩndũ kĩngĩ no iria rĩa nyina nyondo rĩ. Mwana ciana icio tondũ iria rĩa nyina nĩ rĩkoragwo rĩ processed rĩ, nĩ highly refined rĩ, ciana icio nĩ ciagaga kĩoro. Na nĩ koguo ti unusual ũngĩona ciana cironga nĩ ikĩanjia kũgĩa na constipation, ona igaikaraga itagĩte kĩoro. As long as mwana ũcio ndaturwo nĩ nda, mwana ũcio ndarĩ uncomfortable na ndeo ndĩra bloat, ĩngĩanjia kũrehe thĩna ũcio rĩ, nĩ tũrikomendaga athiĩ onwo thibitarĩ, na preferably ĩrĩa akĩgĩrĩirwo korwo nĩ athiaga clinic kana ĩrĩa ĩ hakuhĩ. Twendaga kũrora rĩ, nĩ tondũ ciana nĩ igĩaga na mathĩna ma nda mũno especially ciĩ nini ũguo, no igĩe na mũtwĩtaga interception harĩa mara me twistaga no igĩe na mathĩna mangĩ, ona no ikorwo rĩngĩ ciĩna thĩna harĩa njĩra ya kĩoro ĩthiaga ĩkanarũ. So nĩ athiĩ thibitarĩ, mwana ũyũ wake acekerwo, na mwana ũyũ especially angĩkorwo akĩonekana normal na kĩoro nĩ kĩrathiĩ, sometimes we reassure them. Na no tũmwĩraga rĩmwe just massage mwana ũcio ndeo, na nĩ gas icio nĩ ikwanjia gũthiĩ, but nĩ athiĩ thibitarĩ acekwo. Okay, thank you ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ, mũrĩega, thikũ ici nĩ njiguaga mwĩrĩ ta ndĩ na cindano cigũtheca, na ti mahinda mothe, no nĩ njiguaga tũcindano, arĩa twĩta tũcindano ta tũratheca na ti hingo ciothe mũno. Message nake ndio nĩkĩ kĩragirie reke yothe, ndirona mũico wa na gũkũ, no aroiga ti hingo ciothe, akauga rĩrĩa ĩgatinĩka ĩgĩthiĩ na kũrĩa. Ndiũĩ kana no tũkinyĩrio hau? No tũkinye hau twambe tũkĩmwĩre atĩrĩrĩ, mwĩrĩ witũ rĩ, is so funny, nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo nerve endings, na nerve endings rĩ nĩ icio distributagwo ngothi-inĩ, na nĩcio itũmaga tũgĩe na sensation atĩ ũngĩigua ruo nĩ ũgũthengia. It's actually a protective nĩguo gĩ-survive. Na so ũngĩkona kũkunyakunywo kũu rĩ, kwahota gũkorwo rĩngĩ nĩ nerves ciĩna thĩna, a case where rĩngĩ ũngĩkĩona rĩngĩ mũndũ akĩrĩ na cukari, mũndũ akĩrĩ na tũmaũndũ tũrathiĩ na mbere, no ũmĩone rĩngĩ kũrĩ mũndũ waingĩra ũrugarĩ-inĩ kũndũ kũhiũ o rĩmwe, kana kwĩyoga na maĩ mahiũ o rĩmwe, in which case tũmeraga nyihanyihia ũrugarĩ wa maĩ wone kana nĩ ũgũtiga gwĩthũa kana kũigua ruo. Bara korwo nĩ araigua nĩ athiĩ acekwo,
na tumenye ni party iriku araigua akorwo ni mwiri wothe acekwo just a good medical check up ni tukumenya niki kirathie na mbere ona imwe no ko ni anxiety ya ko ringi ni kiundu ringi ona na tumaundu twa meciria turamugia ni athie acekwo arorwo niki kirathie na mbere. Okay, ndagitari kana endiria hena mundu mwauga atiriri ate kana maita maingi riria gathegereria tagekuo ngari ate ni kararuma mundu ucio na hinya muno na akona nitage kwihariria kumwika uru kana gakioga kuruma kahikani kairete kahikani kairete naiga na guthathaurania wega rende kana gekinyagira ate kara muruma akona viuge gutanyete kumwika uru ngari ndona gakiringo ikofi ria kala ni nyina what ndu mukia ndagitari muciari mwene wa kana ta kaure ni ari no ndwabataire gwika kana no habit hihi na kana. Two things mahitia no makorwo mwana ucio ni araremwo ni kurach ni kuga kuhimbiria nyondo we wega to nyina ni aramuiga uru so mwana agirirwo ni wona atua kuo ngari kanua gothe nipo ya nyondo ri ingire kanua ka mwana iyothe na mwana uyu ri ndakahia ni kari kugucia ngikona akigucia ri mukuha kuhiririe ni uramuiga uru ndarahota kugucia wega nyondo uri yakwagirire na ngikona akiruma ringi ni kugeria kumigucia so ira munyina agirirwo ni ukuhiriria na nikio mutumia wothe wagira mwana thibitari ndaumaga thibitari atoneti uria mwana aronga na uria mwana agirirwo ni kuonga to mwana igwo ni gukuhiriria nyondo. The other thing no akorwo akiruma angikorwo nyondo yo ndikiri na iria na mwana ogeire magego ri mwana okinyire kuruma ri na ni akinyirie mwaka to most likely ni hau mwaka-ini ri no athia I have no problem no agitia kumwongithia akirie irio kana goti ugwa kione thibitari ahuthire magego gwerenda ahuthire magego kotogona mahindi ati ndagitari rekenya beguria kiuria giki nigetha tuwe mohoro na kiuria giki ri ndioritio ni murata wakwa otaira na acoka anyandikira hai ndamenya hihi enda njurie kiuria kirigu ati weri muthenya uria mutumia wake arikirie kugia kana ri athi kugira mutumia wake thibitari ri we ni athingagiririo amenye gwikira kana diaper na ni muthuri ti mutumia ndui matuko maya no muhaka utherie ni mutumia ugikitie ungi ruri no athukire riu ndagitari ri ni athingagiririo ohe amenye kuoha mwana ucio diaper matana inuka ni kihoto couple things tigani Kenya ri most western countries na kwendekire na experience na kwa muno ni America ri mutumia clinic atwaragwo ni muthuri mutumia akiheo mwana muthuri akoragwo hau kana ni CS kana ni nomo ukoragwo hau at bedside na ni mari komendaga muno we ukoni wo kurenga njogu uri okuonio we mwene mwana na ni mari komendaga utana uma kou ucenjie diaper no hoteke ni guteithiriria is actually okay very very okay kuoni uri diaper gucenjio karibu ni uri cenjagio ni kuri ndacenjetie no gatiagire guthukia nguo ndiu uri acia gwathire no gagithukirie nguo nayo ndiageire onaki ari otheru ngirigo ni ati angikire hena riri njuguna hena mundu roria kiuria haha atiga giki kia manikush we manikushi gia kuwa botigane na kio manikushi na kiuria manikushi na kiuria no gia kere aya ukwamba ogore kuburi mundu gwitwo manikushi hari mundu uroria riri karwimbo niki gitumaga mwana aciarwo na ciara ithano na gacahirira kiara-ini kia muira moko meri etagwo Francis Godi wa Kabui kiuria kia muno Francis na by the way kiria gituma athuri twa monio ohoro wa gucenjia diaper gutire kindu kirito ta mutumia aheo mwana ringi ni CS ndari hota gukira utuko na ringi mutumia atindi akigio ni guteithania ni guteithaniriria is just ni guteithania no gutuika muteithiriria mutumia very true na niguo kwagirire ti hindi ya guthi kunywa njohi number 1
Mwani rutha huko andu moya rutha makanya paternity ai paternity mundu oyaga kiria mira ni karira nawe wi njamba gakirira mundu ndagoko kwaja muthenya wa kiriniki ina ya guthecwo ciero cieri mundu oyaga njamba gakigamba ng'endu raiguona wina headphone bado na rwimbo rwa Lucky Dube uragathikiriria ugukaigua nari guguthuthira so kira ndemwe ri mwana akiumbwo ri kana during mieri 3 ya mwana enda ya nyina ri niguo twitaga the organogenesis period. Organogenesis period ni kuwa niguo ciikaire form rimwe ni kugia mutation na mutation ri ni citumaga especially most miscarriages igiaga hau ringi mwana uyu to mwiri ni ura screen wa form o kindu ri ugateo ukona mutumia ucio ni agia na miscarriage after mieri 3 mwana ucio ni aformete ni mukona kiria still bathi icio na kuu ri icio kaingi ni hakona thina now hari haha ri mwana uyu ringi akiformwo ri ni hagire na mutation na mutation ni hau ageire kari njahirira na mwiri ri ni uricognize agokona uyu ndungi ko affect survival mwana system ikareke mwana ucio ate no problem aciarwo ri wona mwana uyu anina mwaka kana o there about gutikiri surgery itari elective ikagwo mwaka wa mbere wa mwana aciarwo to mahuriti magima ri mwana ucio no athionwo ni surgeon na tu njahirira tu no tuthengio it's just mutation. No, system is perfect. And we today that we see any perfect. The system is not perfect. Rone kuri andu makurana twara tu ukona riu ni mundu mugima no gatie nyiteire wega mwiri one kara kau ni kala riu no na mundu acio athiete kona wira wa masaji riu kumuhitiria tondu ala kuhinya mugongo akoni gokirira uko baruini kana ocio manionete wira wa beti na maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Andũ 6 nĩ makuĩte thutha wa ndege nini kũgwa mwena wa Mwĩhoko Ruiru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Bitika ya Kenya na Angola irambĩrĩria thaa 1 hwaĩ-inĩ ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Tabarĩra-inĩ ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka bata wa thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũramata ikundi na makĩria cia kĩndini. Macio na mangĩ maingĩ mekuo nĩ tũgũthomerwo na njĩra ndaya nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeff Munga inoro hwaĩ-inĩ thaa 1. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Gutire kindu kiheaga mundu stress makiria mutumia kana muiretu ta njuiri yake riria yanjia gutinika kana kuregeka guku miena-ini, na ni undu tumaga mutumia ucio kana muiretu atumire mbeca nyingi akigeria gwetha dawa iria ingituma njuiri yo imere kana dawa ya kugiririria njuiri yake kuregeka. Na twina mundu gwitwo Mwas. Karibu mitambo-ini oringi. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Rĩrĩa ũgũtwarithia ngari yaku barabara nĩwagĩrĩire ũhũthĩre ũũgĩ. Ta wĩcirie ũhoro wĩgiĩ ndereba ũyũ wa ngari nini na arathiĩ oimĩte rori thutha ũũ atĩ ndarahota kuona mbere. Ta wĩcirie ũrĩa kũngĩthiĩ na mbere ũngĩkorwo ũkĩambata kĩrĩma-inĩ na rori ĩyo ĩgĩe na thĩna ĩremwo nĩ kwambata na iyambĩrĩrie gũcoka na thutha, na hĩndĩ ĩyo nawe rĩ ũthiĩte ũmĩkungutĩirie. Ngwĩciria rũgano rwaku
rũngĩcenjia hau hĩndĩ ĩrĩa wekora thutha wa rori tiga gũthiĩ ũmĩkungutĩirie mĩikare haraya nĩguo ũbatare kuona barabara wega nĩguo ona ũngĩenda kũmĩhĩtũka nĩ ũkũhota gwĩka ũguo na ũhũthũ ona kũrĩ rori ingĩ nene ũngĩũka ũmĩkungutĩirie ndereba ndahotaga gũkuona tondũ side mirror ciake itikoragwo igĩkuona koguo rĩ ona ngĩenda gũgũteithia ndangĩhota gũgũteithia ririkana hĩndĩ ĩyo kungutĩirie rori ũguo na ndereba ndarakuona ona no arũgame neciria gũcokia ngari yake ribathi na koguo angĩkũhihinya rĩ matigĩkorwo me mahĩtia make nĩ mahĩtia maku magũthiĩ ũmũkungutĩirie hũthĩra ũgĩ rĩrĩa waingĩra barabara ũgĩtwarithia ngari yaku mũithikiri kibikibi tuk ona rĩrĩa ũgũthiĩ na magũrũ nĩguo tũhote gwĩthema na mĩtino nĩguo tũranwo na ikuũ cia barabara orona wonje na mĩtũrĩre itũ na ya arĩa matũkoniĩ ĩharagane we ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ njĩtagwo Mũgĩkũnjo mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Timu nĩ 19 igĩtũngana gũkũ bũrũri-inĩ Uganda na Tanzania kũrĩa mbĩtĩka cia CHAN 2024 igakorwo igĩtukũranĩrwo. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Hihi harĩ mabũrũri maya rĩ nĩ kũrĩ bũrũri ũgwĩtiria ndĩtinatigwo na gĩkombe kĩa mwaka ũyũ. DR Congo mahotanĩte maita merĩ, Morocco merĩ na mũhotani wa mũthia biũ harĩ bũrũri wa Senegal. Senegal attack, Senegal so close. Mbĩtĩka ici ikambĩrĩria tarĩki 2 mweri wa kanana mwaka ũyũ kũrĩa Arusha, Tanzania. And now it's nervous moments because we are in sudden death in the penalty shootout. Kumenya maingĩ megiĩ ngumuthano cia CHAN 2024 nyitanĩra na metha itũ ya mohoro ma mathako na tabarĩra ya kwandũka o Jumamothi cia thaa 10 nginyagia thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na mũgũre wa Karuiro the Super Lady na General Shoyi wa Ithabethi. Ini ule wale shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mucamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Haya, riu ndagĩtarĩ mathaa maitũ marorire kũinĩkĩra no ona magĩthiraga rĩ no gũtũcokeria kĩũria o kĩmwe ndĩreciria ithaa rĩrĩ nĩ rathiĩ mĩtũkĩ mũno kana nĩ ũkwenda nĩ iteng'eru ithaa nĩ ithiaku ketugĩrwo ũhoro. Okay, atĩrĩ ndagĩtarĩ kwĩna mũndũ ũmwe wanjĩra atĩrĩrĩ kana komĩre nĩonire ũmwe gatagatĩ wa atumia itũra rĩao agĩitĩka gũgatonaga thabuni na kaundu kau ndacokire ukamenya uguo nĩ atĩa kĩũgima wa mwĩrĩ nĩ procedure hana atĩa nĩ kũrĩ na ona thibitarĩ tũtiĩkaga ũguo no thibitarĩ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo enema. It's actually the same thing. Aciari aitũ marĩ ogĩ mwana angĩomeirwo tene rĩ nĩ ekĩragwo thabuni hau. It does couple things nĩ ku activate system ya kĩoro tondũ kĩoro kĩingĩ rĩ gĩkoragwo gĩstoetwo na hau handũ harĩa twĩtaga sigmoid colon. So activate hau rĩ number 1 nĩ gũtũma kĩoro gĩkĩ gĩthiĩ na number 2 nĩ thabuni ũcio nĩ wa lubricate aga kĩoro gĩtikaume gĩkiuma nĩguo kana gatikaigue ruo. So in thibitarĩ kwĩnyitĩrĩra mwĩrĩ-inĩ mũno. Okay, rĩu thibitarĩ kĩrĩa twĩkaga rĩ nĩ harĩ twana nyamũ ĩtagwo mini suppository nĩ ka suppository tũheaga kana gateithagia na gastimulate kĩoro kĩu. Andũ agima rĩ kaingĩ nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo fluid enema na no ĩkorwo ĩ soap kana ĩkorwo ĩrĩa already commercially made na nĩ gacuba gakoragwo na maĩ wona kaingĩra hau njĩra-inĩ ya kĩoro rĩ gakahihinywo na kahihinywo rĩ system ika-unload igetĩkĩra gwĩka atĩa kũrekereria kĩoro kĩu especially andũ makoragwo na fecal impactment hau kĩoro-inĩ. So ĩyo nĩ ĩkagwo. Okay, thank you ndagĩtarĩ. Atĩrĩrĩ rĩu tuge ũhoro tondũ mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩire rĩ tũrarĩrĩrie gĩathĩ kĩerũ. Thank you nyambe njokie ngatho harĩ inyuĩ nĩ kũnjĩta tũthomithia andũ aitũ na thikĩrĩria nĩ gũtũthikĩrĩria na especially Inooro Radio nĩ kũnjĩta.
ithuĩ thibitarĩ itũ ĩtagwo St Peter and Anne Medical Center harĩa Rwaka Kahigo Stage, na tũtirĩ branch ĩngĩ no hau tũkoragwo hau Rwaka Kahigo Stage, na mũndũ ũngĩenda gũtũkinyĩra nĩ tũkoragwo St Peter and Anne Medical Center Rwaka Facebook, na namba itũ ĩkoragwo 0722 150 620 0722 150 620. Na ndaigua ta uga ati mutikona branch. Ithuĩ tũtirĩ branch ĩngĩ tũkoragwo hau kwa ihinda rĩrĩ harĩa Kahigo. Harĩa Kahigo. Okay. Fantastic. No nĩ tũrĩ thama, no nĩ tũrĩ menyithia athikĩrĩria tũgũkorwo tũgĩthama. Okay. Thank you ndagĩtarĩ. Wathiĩ tũgeithanĩrie St Peter and Anne Medical Center. Thank you sir. Thank you. Okay. Tugĩ horo mũthenya. Ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ, kabira ka Harambee nĩ kambĩrĩria tũthi tũkerorere na tũgĩ support timu itũ na tũmahoere mũbira ũmathake wega na muone andũ mangĩ moya amu bũrũri ũyũ rĩ muthaki ndarĩ hagwo. Acha ntiana ukuri. Tigani chani ino mekuona milioni iyo iragwetwo ri. Kubiona milioni ni ugura. Tukeinuke na wega. Ngai atukinyaniria tugacemania wa muthenya wa rucio. Njita ukarwimbo mukorino. Ndi wa mutumia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihangira. Have a good evening. Na ni njitagwo Njuguna wa Wairimu. Twacokia ngatho na gucagura na guthikiriria guku ceceni hakuhi nawe. Riu thaa imwe ni tukaritie ndagika igukinya 2 cia mohoro maria tuguthomerwo ni Jeff Munga. Ukigena ihinda riega. Bye bye. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro hwainĩ. Andũ atandatũ gũkua thutha wa ndege nini kũgwa mwena wa Mwĩhoko Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu. Mbĩtĩka ya Kenya na Angola nĩ yambĩrĩria ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 1 ya hwainĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, na tabarĩra-inĩ ya ũtaũku ũmũthĩ tũkũmũrĩka bata wa thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũramata ikundi cia kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ. Niĩ ngũikarĩtwo harĩa nyũmba na ndege ĩyo yoka yumĩte kũrĩa kwa Jesse na ndege ĩyo yarumia rĩrĩa yagwa ndaigua mũrugo mũnene mũno na mwaki mũnene mũno twateng'era rĩ, hau nĩho twari twakora nĩ ndege yagwa. Rĩu ndege ĩyo nĩ yagwĩra andũ maima nyũmba. Njohi ta ĩno nĩ ĩrenderio kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire, kũrĩ andũ aingĩ mekũhonokio kuma kũrĩ mĩtugo ya kũnyua njohi. CHP anapitia dhuluma, si Kajiado si wapi, tunapitia dhuluma the same. Tunaambiangwa tusiongee, tusitoke kwa media na tuko na matano death huku kwa community. No twende thirikari irore ũrĩa mangĩcokia police post itũ na matucokerie thigari. Jeff Muga wa Waithira. Amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 1 na njĩra itheranĩte. Ngucanio mũbira wa magũrũ gatagatĩ ga timu ya bũrũri ya Harambee Stars na Antelopes ya Angola nĩ yambĩrĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na macambĩki nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene kĩharo-inĩ kĩu. Tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kĩharo-inĩ kĩu gĩa Kasarani, tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Jathan Kamau nĩgetha tũtarĩrie makĩria ũrĩa ngucanio ĩyo ĩrathiĩ na mbere. Jathan, geithĩka hwainĩ ũyũ. Nĩ ngatho cia mwanya Jeff Mugaithira. Tũgũgĩtarĩria rĩu mũbira gatagatĩ ka Harambee Stars ya gũkũ bũrũri-inĩ na timu ya Angola nĩ hĩndĩ wakorwo wakĩambĩrĩria thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ kĩa Kasarani, na reke njuge nĩ mũthenya na wĩ mũthenya wa wiki ndĩka mũthenya wa gatagatĩ ga kiumia. Macambĩki nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra ĩmwe nene mũno, na mũthenya ũmũthĩ mũgarũ na mũthenya wa kiumia nĩ tuona mũthenya ũmũthĩ gũtirĩ na maũndũ maingĩ ta ũrĩa andũ makĩyumĩrĩtie mũthenya wa kiumia gwĩcũkĩrĩra andũ gũkorwo makĩruga mĩgĩko ĩrĩa yekĩrĩtwo na makĩgĩa kĩharo makĩhũthĩra hinya kũingĩra thĩinĩ wa kĩharo. No ũmũthĩ maũndũ mothe nĩ mega, na mũthenya ũmũthĩ nĩtũ nĩ rũhonge rwa kũramata mũbira thĩinĩ wa gĩtaro kĩa Afrika nĩruo rwa CAF nĩ makorirwo makĩhũra rũhonge rwa mũbira gũkũ bũrũri-inĩ wa FKF
faini ya ciringi mirioni 2.5 thutha wa maundu ma wagarari wa watho maria makurio makijanika muthe wa kiumia hindi ria timu ya Harambee Stars kana mubira wa DRC Congo na ndeto nĩ manire hindi ria amwe a mashabiki makorirwo makiruga kerwa na makiruga kerwa na makĩingĩrĩra Naigo acio nĩ amwe a mashabiki arĩa magĩthiĩ na mbere gĩkũngũĩra mũbira ũyũ ũragĩthiĩ na mbere na nĩguo ndĩrakiuga mũthenya wa kiumia ĩrĩa tuonia mamwe a mashabiki makorirwo makĩhũthĩra hinya kũingĩra thĩinĩ wa kĩharo no mũthenya ũmũthĩ gũtiuma na maũndũ maingĩ na ona nĩ ũndũ wa kuonania atĩ umuthi mashabiki onao nĩ makĩimĩtie na njĩra nene mũno na ũgitĩri ũkĩgacĩrithĩtio thĩinĩ na nja wa kĩharo nĩ ũkiuga atĩ Kenya nĩ makĩnyitĩte mathako maya na njĩra ĩmwe nene mũno koguo mũbira ũyũ ũkorwo ũgĩthiĩ ndagĩka 90 na gũkinya thaa 3 cia utuko mothe tukimenya muhotani no gatagatĩ ka Harambee Stars na Angola tondu Harambee Stars makori makĩhota mũbira wa mbere mathakire na DRC leo Angola makori makĩhota mũbira wa mbere mathaka na Morocco koguo nĩ ndagĩka 90 tugetereire tukione nĩ atĩa koguo nĩ twĩthiĩ na mbere kũmenyithia mũthikĩria witũ maũndũ mothe makoma kĩanika kuma kĩaro gĩkĩ ngĩcokia Morocco rĩo mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau nĩ ngatho Jathan Kamau no menyerere ndugakiugĩrĩrie mũno ningĩ tondũ mũgambo ũcio no ũragĩbatarania harĩ wĩra-inĩ na mũthikĩrĩria ndagĩka ĩno tũrarie nawe nĩ atĩ timu ya Harambee Stars nĩ ĩrĩkĩtie kũhũrwo bao ĩmwe nĩ timu ya Antelopes ya bũrũri wa Angola na ndeci no ndagĩka inyihĩire ndagĩka 5 ũguo cia mathaa ithaa kana gĩa kĩbindi kĩa mbere kĩa mbĩtĩka ĩno noguo nĩ kuonania mahinda maya kũritũha angĩkorwo Harambee Stars ndĩkũhota gwĩkwamũra kuma bao ĩyo yahũrwo ndagĩka cia mbere ĩndĩ tũgĩtigana na icio tũmũrĩke ingĩ cia kĩeha na andũ 6 nĩ makuire na wangĩ magurara thutha wa ndege nini mũthemba wa Cessna Citation 560 kũgwa mwena wa Mwĩhoko Roiro kaunti-inĩ ya Kiambu mĩaraho ya ũmũthĩ ndege ĩyo ya kanyaga kana ambulance ĩgũthiaga mwena wa Hargeisa bũrũri-inĩ wa Somalia negũkuĩte andũ ana arĩa nĩ hamwe na abitha ũmwe wa ũrigiti na torĩa mwandĩki Moses Ngigĩ aratarĩria andũ angĩ erĩ nĩ makuire thutha wa ndege ĩyo kũgwĩra nyũmba ĩmwe mwena ũcio wa Mwĩhoko. Matigari ma ndege ya kanyaga mũthemba wa Cessna Citation 560 maroneka manyagĩte nyũmba-inĩ ĩmwe mwena wa Mwĩhoko Roiro kũrĩa ĩgũire thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Somalia mathaa-inĩ ma mĩaraho. Arĩa meyoneire mũtino ũyũ makiuga maiguire mũrurumo na macoka kuona ndogo rĩera-inĩ. Niĩ ngũikarĩte harĩa nyũmba na ndege ĩyo yoka yumĩte kũrĩa kwa jeci na ndege ĩyo yarumia rĩrĩa yagwa ndaigua mũrurumo mũnene mũno na mwaki mũnene mũno twateng'era rĩ au nĩyo twakora nĩ ndege yagwa rĩu ndege ĩyo nĩ yagwĩra andũ maima nyũmba na nĩ yarĩ hathara na rĩu nĩ andũ angĩ twenda kũruta toneka harĩa andũ mathikwo ũguo kwĩkorwo nĩ ma insurance thirikari ĩgerio arĩa ĩngĩ ĩngĩkĩrĩha andũ taya. Rũhonge rwa kũmbũkia ndege gũkũ bũrũri-inĩ KCAA rũkiuga ndege ĩno yuma na andũ 5 na mitambo yayo yũrire ndagĩka 3 tu thutha wayo kũmbũka kuma kĩharo-inĩ kĩa Wilson Nairobi. Ndio tulikuwa nyumbani so tukakimbia hapa. Kufika hapa ndio tunasikia kuna ndege ya jeshi imeanguka. Na of course hii ni kitu mpya sana kwa wengi wetu. So tukakimbia hapa tujionee. Na kufika hapa ndio tunaona kuna wengine wanasaidia kusave watu but maybe it was too late kwa sababu ukiangalia vizuri sana hata uwezi recognize kama kuna mtu mwenye amebaki. Ndege no kũrerĩkana nĩ ya rũhonge rwa motungata ma ũrigiti rwa Amref Africa kũrĩa mĩhang'o ya ũhonokania ĩtongoririo nĩ mbirarũ cia KDF rĩrĩ ũthuthuria wambĩkĩtwo. Kabla ya wazima moto waje kulikuwa na tank ya kanisa, watu walikuwa wanachota maji wakipoesha moto kwa hizi nyumba. Kukuja hapa nikapata imeangukia nyumba, watu walikuwa ndani, kuna watoto walikuwa huko ndani, watu wakaanza kupiga nduru, pia watu wakaanza kupoesha moto. Ino ni ceceni ya Inooro FM Roiro na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Thirito gatagatĩ ga Kenya na Amerika nĩyoete mwerekera mwerũ kũrũmĩrĩra mĩario ya Senator James Risch wa Amerika ũrĩa ũrĩtie thirito gatagatĩ ga thirikari cia Kenya na Amerika ĩmũrĩkwo werũ na kĩmwe gĩa itũmi iria icũngĩrĩire mwerekero ũcio nĩ ikinya rĩa thirikari ya Kenya rĩa kũgĩa na thirito ya hakuhĩ na thirikari ya China oro ũndũ ũmwe na ciĩko cia ũkĩrũki wa ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Sam Njuguna aratarĩria.
Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akinyĩrĩirie bũrũri wa Kenya gũthiĩ na mbere na kũmatia thiritũ yaguo makĩria ya kĩwonjoria na bũrũri wa China ona thengia ya mũkana wa bũrũri wa Amerika. They have agreed to remove all the tariffs on our tea, on our coffee, on our avocado and all other agricultural exports. It's partly why I have a bit of a problem with some of our friends, but it is what I must do for Kenya. Ndari ikĩonania bũrũri wa Kenya wendagia makĩria ma indo cia bilioni 26 thĩinĩ wa bũrũri ũcio wa China, makĩria nĩ macani, matundoro ũndũ ũmwe na mahiga ma goro, ĩndĩ nacio indo kuma China gũka gũkũ bũrũri-inĩ arĩ nĩ cia makĩria ma bilioni 430. Kuna deficit in trade kati ya mataifa haya mawili, na labda ni jambo ambalo ni vizuri kuliangazia ili tuweze kuona ni jinsi vipi Kenya itaendelea kunufaika kutokana na biashara ambayo inafanya kati yake na China. Athathauria maũndũ megiĩ ũtonga makiuga ona thengia ya ngũrani ici cia kĩwonjoria gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri maya, China ĩkoretwo ĩrĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere wa Kenya, kũrĩa yanarũgamĩrĩra kĩmbeca tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere ta waki wa reri ya kĩrĩu ya SGR, mabarabara hamwe na tabarĩra cia ũtambia wa hinya wa thitima. Ĩndĩ kĩgĩna kĩingĩ gĩa gũkinyanĩria tabarĩra icio gĩkoragwo kĩrĩ ngombo iria irĩ na marĩhi ma njoherera, ũndũ ũrĩa ũtitikithagia bũrũri wa Kenya mũrigo wa ngombo kũrĩ China. Kenya rĩu ĩkĩrandũrwo makĩria ma bilioni 770 nĩ China. Stephen Ndegwa nĩ mũthathaũri wa maũndũ ma ũtonga wa bũrũri. Miradi mingi ipo ambayo China imechangia katika nchi yetu na manufaa yake yanaonekana na mengine labda yataonekana, lakini there has to be a balance ili tuweze kujua na kuona ya kwamba malipo yale ya ile mikopo inaweza kulipwa as and when. Bũrũri wa China no wĩigithĩtie maũndũ-inĩ megiĩ gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ, iganda gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Na rĩrĩ bũrũri wa Amerika wonanĩtie dalili cia kũhotomia thiritũ ciaguo na bũrũri wa Kenya. Bũrũri wa Kenya ũkĩendwo kũiganania thiritũ ciaguo cia kĩwonjoria muoroto-inĩ wa kũguna a Kenya hatarĩ gũkobofana gwa thiritũ oro yothe na mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ. Jinsi ambavyo mambo haya yanakwenda, ngumzo kama yale ya trade kati ya Marekani na Kenya ikawa affected, kwa sababu kumbuka kila nchi inakadiria huwa tunaita protectionism. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sam Njũgũna. Na mũthikĩrĩria, mbĩtĩka gatagatĩ ga Kenya na Angola no ĩrathiĩ na mbere na kũnyita thing'a, na timu ya Harambee Stars nĩ yahota gũkombora, na rĩu nĩ timu ya Harambee Stars bao ĩmwe na Angola bao ĩmwe, na no tũrathiĩ wega. Tũgĩthiĩ na mbere na ingĩ nĩ atĩ Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩ orĩtio atangĩkĩre makaya ma maabitha ũrigitani matũũra-inĩ kaunti-inĩ ya Kajiado, na nĩ rĩtana rĩkĩtio kũrũmĩrĩra kũrũgamio wĩra kwa maabitha 6 agũteithĩrĩria rigitani matũũra-inĩ mwena wa Ole Kasasi, makiuga matũũrĩte marutĩte wĩra wao na njĩra ya kũguoyohio, tondũ mwandĩki wa Cuka wa Kĩarie aratarĩria. Ateithĩrĩria a arigitani a matũũra-inĩ CHP kuma mwena wa Ole Kasasi, Kajiado ya rũgongo morĩtie thirikari ya Kajiado kũmahe marũa ma kandarathi ona kana certificate, makiuga makinyanĩirie ihoya rĩrĩ kũrũmĩrĩra kũguoyohio mahinda kwa mahinda rĩrĩa maumbũra moritũ marĩa maratũngana namo wĩra-inĩ wao. Nationally kithriteniwa ni if you don't do this we are going to fire you. Letter bag, letter reflector. Saa zingine unaweza amka asubuhi upate umetumua message. Letter bag, letter reflector, letter kila kitu. Ukiuliza reason hauambiwi. So tuna hata sisi kama CHPs tupewe contract, kama hatupewi contract tupewe certificates, kwa sababu these people can just fire us and hire us vile wanataka because we don't have anything documented. CHP anapitia dhuruma, si Kajiado si wapi, tunapitia dhuruma the same. Tunaambiangwa tusiongee, tusitoke kwa media, na tuko na matano death huku kwa community. Tukijaribu kuwaita hawakuji, wanasema hatufanyi kazi. Tuna register SHA ina work, lakini wakikuja hospitali wanafukuza watu, ndio tuambiwa tufanyi kazi. Makiaria maihũrĩtwo nĩ matũkũya ateithĩrĩria ya arigitani mararakĩtwo nĩ kũguoyohio kwa ihinda iraya na ica ikuhĩ arĩ kũrũgamio kwa 6 ao hatarĩ marũa o mothe. Kuona ũhoro ũcio nĩ ũrakinyĩra wao kũhoyo kĩndũ kĩnini na nĩ marũgamio rĩu, no makaigua mena ruo, tondũ onawe ũngĩkorwo ũratũirio rutagĩra mũndũ wĩra for free, rĩrĩa agĩa na kĩndũ gĩa gũkũhe kĩndũ kĩnini werwo ume nĩgetha kũrehwo andũ angĩ na ndũhetwo ihinda rĩa gwĩtetera we mwenyewe ũheane thĩna wao. Nĩ ndeto maugĩte maya nĩ mamwe ma mathĩna marĩa marenda Minister
wa ugima wa mwiri guku bururi-ini Aden Duale kuingirira. Mheshimiwa Duale, usikie mashida zenye ziko hapa kwa hii hospitali. Kize kilio yetu kama CHP. Muingi wa matura ma Ole Kasasi makiuga ni nginyagia kihoto kia ateithiriria aya arigitani kirumirirwo. Sisi tunataka ya kwamba watu wetu wakuwe empowered, youth wetu wakuwe empowered. Kama kuna any problem we can sort it internally on our own. Tumeitwa hapa ili kuweza kujua ni utaratibu gani imetumika. Toa watu ambao wamekuwa wanasaidia watu wa local CHPs wamekuwa wamevolunteer for that long, lakini suddenly wanataka kuingiza chuki na uhasama ili kuwasimamisha kazi. So sisi tunataka tukuuliza ya kwamba ni haki ifanyike kwa wale ambao wamekuwa wakisaidia jamii na wasitumie njia ya mkato, njia ya uhasama ama wasiingize mambo ya siasa kwa mambo ya kusaidia jamii. Girifo tera Inoro FM kuma Ole Kasasi Kajiado ya Rugungu getwo Wacuka wa Kiari. Akenya magithii na mbere na kuheana maoni matiganite iguru rigie mendekithie mero ma ruhonge rwa kuhurana na njohi na dawa cia kurefia guku bururi-ini na kada. Atongoria kidini mwana wa Mombasa ni matongeretie mendekithie macio makiuga ni meguteithia na njira nene kunyihia uhuthiri wa njohi na dawa cia kurefia guku bururi-ini. Matongeretio ni Sheikh Khalif Mohamed maugite Akenya mabatie manyite na kada mbaru niguo gutigirira mendekithie macio ni magia na umithio. Mwandĩki Francis Madi ni aratariria. Atongoria a makanitha kuma guku Mombasa ni matogeretie mendekithia meru ma ruhonge rwa kuhurana na dawa cia kulevya guku bururi-ini niruo na kada. Matongoretio ni Sheikh Khalif Mohamed maroiga njohi ni ininite mbeu njithi aingi na ni ibatie kuninwo kaimana. Yale masharti ambayo kwamba wameyaweka na kupendekeza na kada tunaunga mkono umri na hata zaidi, na ni jambo la busara sana uamuzi uliotolewa pia na mahakama kusema kwamba matangazo ya pombe zote aina zote za madawa ya kulevya kutoka social media mpaka katika vyombo vikubwa vya media hivi radio, television na kadhalika ziondolewe. Oho atongoria aya ni moretie muingi kunyitanira na thirikari niguo gutigirira mawatho maya ni marutithio wira. Wakenya kwa ujumla wote waunge mkono serikali, wale wanaochukua majukumu ya kuhakikisha kanuni na yale yanayopitishwa bungeni yanatekelezwa watumie nafasi hiyo. Uyu ni mutungatiri Karo Kimani wa kanitha wa Harvest guku Mombasa. Njohi teno ni irenderio kundu kuria gutagirire kuri andu aingi mekuhonokio kuma kuri mitugo ya kunyua njohi. Oho arathie na mbere kuga mawatho maya magithingatwo ni mekuguna mbeu njithi aria aroiga ni morire njohi-ini. Ciana cia thiku ici ni turona ni ciana iragimara ihenya, wahota kuona mundu ena miaka kindu ta 16 na angithii tugeta supermarket kugura njohi hiyo tondu nduramwitia ID twemenya miaka yake ni igana. Tumeshuhudia katika maeneo mengi nchini Kenya watu wakipoteza macho, watu wakifa na kadhalika. Tumeona wengine wamekuwa wenda wazimu, wamejazana katika hospitali za wenda wazimu, wengine wamevunja ndoa zao kwa utumiaji wa pombe zote. Hakuna pombe ambayo kwamba haina madhara kwa binadamu. Handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa nitagwo Francis Madi. Naruto murike riboti ire gutothondekera muthingi wa ndereti to oya muthenya wa muthi thiini wa tabarira ya utauku na ari ta njira imwe ya kuhotomia gutherema kwa makanitha maria mari na mawitikio maruru na mahunjio maregenyuku guku bururi-ini. Kuri na ndereti ya watho iria iguciririe moni matiganite kuma kuri muingi hamwe na atongoria kidini, na ndereti ya watho iri bunge-ini ya Senate na yathugundirwo kurumirira ikuo iria cionekanire mwena wa Shakahola gicua-ini thutha wa etikia gukundio mahunjio mogomu. Mwandĩki Simon Ngure ni aranirie na atongoria makanitha kaunti-ini ya Nyandarua na gutuhariria riboti ino. Makiuga riu ni uteti urakungio maundu-ini ma kanitha na ati irongoreirie kuhatiriria kanitha na njira nene. Maritwa makwa ni mutungatiri Gitahi, watho uria urathondekwo ni kamiti undu ucio ni turawona na tukaona ndwagirire hanini uteti mutheri na undu ucio ithuĩ ni turaregana naguo na ndwagirire ona hanini. Maugite hari bata munene wa riboti iyo ya Ngure iri na gathina uguo tutikũhota kumĩkua ithaa-inĩ rĩrĩ, ĩndĩ nĩyo tũgũkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra ndĩku. No twende kũmenya mawoni maku igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno ya watho kana mũtaratara ũyũ wa watho ũkoretwo ũkwamĩte kũrĩa bunge-inĩ ya Senate. Nĩ twĩrĩga kũigua ningĩ ikuũ ingĩ nĩ ciayumĩrio mwena ũcio wa Shakahola, nĩ kwambia kuonekana tũburi tũngĩ twa andũ angĩ makuĩte, na nĩ ũkũririkana arũmĩrĩri a mũhunjio ũmwe mwena ũcio nĩ makundirio kĩrĩra na makĩrwo mehinge kũrĩa na kũnyua nĩgetha meterere gũcoka
kwa muhonokia Yesu Kristo, na noguo magekire na tukiona makiria ma andu 400 kana tukiona tuburi twa makiria ma andu 400 tugithikurio mwena ucio ni undu wa andu gukorwo makundetio kirira kiogomu. Ni tukurika ndeto-ini wega ona twakinya tabarira-ini itu ya utauku hwaini wa mothe nigetha ona tukuhe mweke wa gutwira hihi tondu makanitha macio makirio matura-ini manyu, no twende kumenya hihi we woni waku ni uriku. Ni wonete makanitha ma githemba kiu itura-ini ria kwanyu makoretwo magikundia etikia amo kirira kiogomu? Ni tuona nginya kuri makanitha metikitie ati ciana itibatie guthii thukuru, ciana itibatie gutwarwo mathibitari. Macio mothe no maundu tukoretwo tukionera, na nikio gitumite watho toyo kana ndereti teno ithugundwo niguo kugeria go control kana ku regulate muramatire wa makanitha nigetha mundu agokagire orucine rumwe akauga nguthomithia andu akwona no menye andu ingi ni makuagirwo muno meciria ni atungatiri kana atongoria a kidini. Uguo ni tukurika ndeto-ini wega wona twarika tabarira-ini ya utauku ende ihinda niri twambe tuhiuke matura-ini thiini wa Ndeto Kimurutio. Mohoro Kimurutio tugikurehera maria tukuhungeire kuma kaunti-ini citu. Riu reke tumenye uria guikaire Uasin Gishu County. Honge cia ugitiri kaunti-ini ya Uasin Gishu nicugite ni ithiete na mbere gutacukia makinya maria magiriire niguo kuhurana na wendia wa ndawa cia kurebia na njohi cia ibango kaunti-ini ino. Kamanda wa borithi kaunti-ini ino Benjamin Mwanthi augite ati ni maratwarithia na mbere mugururio niguo kuhitana na ahuri biashara aria maratwarithia na mbere biashara iyo. Kwa ngangari kuhakikisha hii vitu ambayo ni haramu haitumiki hapa kwetu, na apili kwa wananchi wa Uasin Gishu, wakiona kitu yoyote, wakiona ni suspicious thing, kuanzia hii mpaka pombe mpaka hiyo vitu vingine waweze kutunjulisha, ndio tuweze kusikisha Uasin Gishu ni safe. Ikinya riri tacukitio roriri aciari amwe kaunti-ini oro ino bathiete na mbere kuhinyiriria makinya gutacukio kuri ahuri biashara aria maratwarithia biashara ya njohi hakuhi na cukuru iria marauga ati ni thukitie ciana nyingi. Njohi itabatie gukorwo hakuhi na cukuru, mundu wothe urugaga njohi ne hakuhi na ciana cia cukuru ihingwo complete tondu ndiratuteithia, koguo tutirona faida ya njohi iyo. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njitagwo Salome Murugi. Narok County ni mariko meyumiritie kwanyu. Athuri kuma mwena oropoto gicigo-ini kia umbuge kia Narok ya muhuro ni manjiririe bara ya kurwa na njohi, kuona umuthi ni manyitite makiria ma lita 30 ya njohi itari njitikirie na kuga ni meguthie na mbere kunyitanira na cibo wao nigetha kunina njohi ici. Richard Chebogel, msegijiji ya Naiboroshoge, tumeshika pombe lita 30 kwa Gladys na tumekata pombe Masko. Hatuwezi rudi nyuma mpaka bomba aishe kwa hii Orbogoti mpaka Melelo yote. Ile ngumu, mimi ni vile Jalda Emorijo village, na ile kitu tumeamua kuua pombe. Hatuna haja na mtu na hatuna haja na pita ya mtu mwingine pombe. Joseph Chabogel, mimi ni mzee kijiji Olpokot Siabei. Tunasema pombe hatutaki. Tumekataa pombe kabisa, imetumalizia watoto, vijana siku hizi wanakunywa pombe mpaka wanalala msituni, wengine hata wamekufa, tumesika wengi kwa ajili ya hii pombe. Pombe imekuwa sumu na tumekataa. Maneno ya hii pombe tulikuwa tumekataa na tunakataa. Tukiwa wase vijiji na raia ya community tunakataa. Na leo bahati mzuri Mungu akatujalia sisi tukapata hii pombe. So tayari tumeshika na tuko pamoja na chifu wetu. Handu-ini ha Narok Kimurutio kuma kaunti ya Narok, ritwa rĩakwa nĩ Wanyũike wa Mbũgua. Rĩu reke tũhungure kaunti ya Kirinyaga. Arĩmi a Kabua kaunti ya Kirinyaga no mathiete na mbere na gutarĩria uria mangĩrĩvo mbeca ciao kũvitukĩra thimũ makorwo makĩrĩa mathĩna maingĩ. Gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Gĩcũgũ. Rĩrĩa tũrarĩvwa na sako ici citũ tũrĩvagwa nĩ tũthiaga tũkaoca rũni, mũndũ akagũra kagombe kana gakibikibi, na no ũthii woce rũni ũthomithie mwana, na nĩ ta kuga mau mangita sako cionde nĩ mabuta andũ aingĩ makĩria ciana citũ iria irathoma. Nĩ mugĩte thirikari ĩngĩambĩrĩria gũkorwo ĩkĩmarĩva na thimũ nĩ ũthĩni ũngĩkorwo ũkĩmarũmĩrĩra. Kĩrĩa kĩratũma tũrage mbeca cia thimũ nĩ rĩrĩ, kwĩna ongi akũrũ na matena thimũ makarĩvaga na ndũĩ
Gira kenge mbeca ici ngiura tongethi kuthingatia kuma kwiho undu ni uri ungi mbeca ici twari magwatonini tunini mundu renda kugura ng'ombe akagura naki undu uri ungi ciana nacio ikathomaga na ndui tondu bindire mbia turenda cia bicie tugakorwo mbere tukairia ugu ni kuonania ona thirikari ino tina watana ciana citu iribotana ndeto kimurutio kuma gicigo-ini kia umbunge gia Gicugu kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Reke twirore kaunti ya Nairobi guikaire. Aikari gũkũ Nairobi nĩ magathĩrĩirie ngombo cia Hustler Fund makiuga nĩho mwĩhoko wao rĩrĩa magumirwo nĩ thĩna wa mbeca o gũkũ makimenereria mendekithia ma rũhonge rwa KHRC makiuga rũtirĩ na ũma. Niĩ ndĩ ta Kenyatta wa Kawangware rĩ haha mbaũ rĩ Hustler Fund ti njũru tondũ ũngĩkomba Hustler Fund ũcoke ũhote kũmĩrĩha nĩ ũthiaga ũkona kinya rĩngĩ nĩ ũgũkinyĩrĩria mũico wa mweri ũkona nĩ hakũrĩhĩra nyũmba no rĩrĩa mũndũ acerwo nĩ kũmĩrĩha rĩ ko ndakoragwo akĩenda kwaga kũrĩha tondũ mwĩra nĩ ũkire thĩ ko ĩho mageria kũgũithia nini matuongerera matongagĩrĩrwo makĩongererwo ngimana matano rĩu ma matano ũkĩrĩha makongerera nĩ tukahota kũrutithia biacara mbere tukaruta biacara wega. Ona kũrĩ ũguo nĩ morĩtie thirikari kwaga gũkuruhania marĩhi ma ngombo cia Hustler Fund na marĩhi ma SHA. Ũgĩthiĩ kũrĩha Hustler Fund rĩ wakuĩte wena kĩrĩa ũrathiĩ kũhũthĩra na ĩno mbeca cia Hustler no ũgĩthiĩ kũrĩha SHA rĩ ũrarĩha nĩ ũndũ wa health yaku ya ũgima waku hamwe na andũ aku makorwo magĩikara wega koguo citingĩgĩũka tondũ rĩngĩ Hustler Fund nĩ yakwa ndĩika SHA nĩ ĩrakaba kinya family yakwa uguo SHA ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩ kando na Hustler nayo ĩkorwo ĩrĩ kando. Ndeto Kimurutio kuma kaunti ya Nairobi njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Macio nĩ mũtugo kũhũngĩire thĩinĩ wa mohoro Kimurutio kaunti-inĩ citũ. Ũma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Hwainĩ harĩa tũrakorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũtaratara wa watho kana ndereti ya watho ya kũramata ikundi cia kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ. Haya, ndeto ĩno ti hĩndĩ ya mbĩrĩria ya ũhoro wĩgiĩ kũramata ikundi cia kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ tondũ ona ndereti ĩno ti ya mwaka ũyũ yathugundirwo mwaka-inĩ mũthiru wa 2024 na ĩgĩgĩcirĩrwo na ĩkoretwo ĩrĩ bunge-inĩ ya Senate. Tũkona tuonire nginyagia Senator Mungatana akĩingĩrĩrwo na njĩra nene na gũtuĩka akĩrwo nĩ agũteanĩria ndereti no nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ matangĩhota kunĩrwo maitho na mamwe ma maũndũ marĩa ndereti nĩ ĩkoretwo ĩkĩrongoreria kũmũrĩka nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtigĩrĩra ikundi ciothe cia kĩndini nĩ irandĩkithio. Ndereti ĩno yendekithĩtie kũgĩe na wabici ya kwandĩkithagia ikundi cia kĩndini o torĩa gũkoragwo na registrar wa political parties kana registrar wa companies gũkoragwo na wabici ya kwandĩkithagia ikundi cia kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ nĩgetha mũndũ wothe wĩna kanitha kana wĩna gĩkundi gĩa kĩndini handũ agakoragwo akĩmenyeka. Kaũndũ kangĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ financial transparency kana ũrĩa ikundi cia kĩndini cirona mbia ciacio na irahũthĩra mbia icio gwĩka atĩa, na tondũ twanaigua nginya ikundi imwe cia kĩndini igĩkũĩrwo mahĩtia ma gũkorwo igĩkuruhania na go finance ikundi njĩkĩrĩre mũkana kana ikundi cia wĩkinaĩ nĩgetha ikamenyekana gũkorwo nĩ kanitha ũrona mbia ciayo kũgerera njĩra ĩrĩkũ, mbeca icio iracoka ikahũthĩka atĩa. Kaũndũ kau kangĩ nĩ ũhoro wa kũng'ethanĩra na extremism tũngiuga nĩ ũrĩa ũkoraga hihi ikundi kana okorwo nĩ ta mbeũ njĩthĩ nĩ marathomithio maũndũ mangĩ matabatiĩ, maũndũ makĩrĩte meciria mao kana makĩrĩte wĩtĩkio ũrĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthomithio, makonio okorwo nĩ mwĩtĩkia wa ndini ĩno nĩ thũ yaku noguo ũngĩmuona kana ũcio ti mwĩtĩkia we agĩkorwo ti wa ndini yaku ũcio ti mwĩtĩkia ũguo ũbatiĩ wamuona ũmweherie kana ũyũ nĩ thũ yaku nene, na kuonagio hihi ũrĩ thĩinĩ wa ndini fulani nĩ ũbatiĩ wĩkuruhanie na maũndũ mana nĩgetha hihi ũgahota gwĩkinya kũrĩa matu-inĩ ũtorĩa ũkenaga.
macio nĩ mamwe ma maũndũ mamwe marĩa ndereti ĩno kana mũtaratara wa watho ũrongoreirie gũtigĩrĩra nĩ mathira. Ũhoro wĩgiĩ ningĩ kũgitĩra wĩyathi wa kĩndini kana wa kũgoca onaguo nĩ ũhutĩtio thĩinĩ wa mũtaratara ũcio wa watho, na macio no mamwe, no nĩ gũkoretwo na njũkanĩrĩria kana na ũregani mũnene kuma kũrĩ atongoria a kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ, angĩ makiuga hihi watho ũcio ũngĩhĩtũka no ũtuĩke nĩ wa gũkinyanĩrio kana wa gũthingatithio waya kũingĩrĩra wĩyathi wa kĩndini gũkũ bũrũri-inĩ. Na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ tũtĩkĩte mũno gũkorwo tũrĩ na imam wa kũrĩa mjini Kĩharo kaunti-inĩ ya Murang'a gũkorwo kĩaranĩria na mwandĩkitwo Victor Kĩnuthia, na hono tũgũkorwo na mwandĩkitwo Francis Madi akĩaranĩria na atungatĩri a gĩkristiano na gĩithĩramu kuma kũrĩa mwena wa Mombasa, na ũririkane kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ nĩkuo ndakwĩra kwarĩ na ũhoro ũcio wa Shakahola kũrĩa makĩria ma andũ 400 kana tũburi tondũ 400 twathikũririo na twĩrĩgĩte kuona nĩ gwacokwa o kuo rĩngĩ mũtitũ-inĩ ũcio andũ mathikagwo na kwambie kuoneka kwĩna tũburi tũngĩ fresh. That means hihi mũtugo ũcio no wathire na mbere na kũhanĩka. Ĩndĩ mbere nene reke mũrĩke ndũmĩrĩri ciaku iria ũtũmĩte nĩgetha thutha ũcio tũkũnyitanĩra na mwandĩkitwo Victor Kĩnuthia marĩ na imam wa kũrĩa mũthigiti wa mjini Kĩharo kaunti-inĩ ya Murang'a. Ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ya Ũtaũku. Nĩ ngatho ndũmĩrĩri nĩ ndona nĩ nyingĩ gũkũ, nĩ nyingĩ mũno. Makanitha mamwe nĩ mbia macaragia na nene amo magetagia rũraya mahingĩrwo nĩ mũthuri Wainaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Ngwĩciria auga anene ao magetagia mbeca kuma rũraya. Okay. Kwetu sijapata kanisa linapotosha watu, but najua ziko tena zimekuwa mingi juu imekuwa biashara, ni kama biashara ya pub vile ziko saa hii. Ni jukumu ya wafuasi kuzingatia matumizi matumizi ya kera into bracket pasta. Haya, wasipoteze. Ni Eratot ya Raz Eriko Baba Twins nikiwa Betty Kiajogo. Asante sana. Hi Jeff Moga wa Waithira gũkũ gwitũ nĩ kwarĩ makanitha ta macio na magĩcoka makĩninwo na magĩtuo na arauga thirikari nĩ batiĩ ĩthuthurie nĩ wa Kamaru kuma kũrĩa Kirere makĩninwo na magĩtuo mĩciĩ-inĩ. Okay. Aya no thirikari nĩ batiĩ thuthurie. Thengi mũno wa Kamaru wa Kirere. Dad, ndereti ya mahunjio mogomu nĩ hĩtũkio nayo ona nĩ njerere mahunjio maingĩhire o ta njohi njũragani. 71 years old Mũthee Mwangi Njogo of Tetũ Nyĩrĩ. Thengi mũno awa. Thome ndũmĩrĩri ĩngĩ ĩmwe. Gũtirĩ kanitha wĩtĩkio mwe mengi nyingĩ ũguo nĩkĩo nyingĩ nĩkĩo ikorwo cirĩ nyingĩ ũguo tondũ nyingĩ ciĩ rungu rwa doctrines no ti wĩtĩkio wa Jesu Kristo togwo Nduta Mũkũrinũ. Haya. Ngwĩciria icio nĩ njega. Reke twambe tũiganĩre na ndũmĩrĩri icio. Twambe tũthiĩ kũrĩa kwĩ imam na mwandĩkitwo Victor Kĩnuthia ndehoka nĩ eharĩirie wega nĩgetha tũrehere imam atũteithie kũmenya hihi tondũ maũndũ maya ma Shakahola rĩ tomo maika twanaigua nginya ũhoro wa Al-Shabab kũrĩ na thĩinĩ wa dini ya Ithĩramu kũrĩ na imwana iria yahũra igathomithio gĩthomo kĩrũrũ motaro marũrũ nacio ikaingĩra ikundi-inĩ cia bara ta Al-Shabab. Hihi omekaga atĩa tondũ hihi manakorwo na experience ya tũmaũndũ ta tũtũ na mareka atĩa kana ahunjia a dini ya Gĩithĩramu mangĩkata kũnyitanĩra na akristiano gũtigĩrĩra maũndũ ta maya matironeka na hihi ona maranyita ndereti ĩno ya watho mbaru nĩgetha gwĩtigĩrĩra atĩ ikundi cia kĩndini nĩ cia regulate nĩgetha mũndũ ndagokagĩre o ũguo akambie kũhunjia ũrĩa kwenda na kũhĩngĩca andũ ake, kwĩraga andũ mũtibatiĩ gũthiĩ thibitarĩ, mũtibatiĩ gũthiĩ thukuru kana mũtibatiĩ kũrĩa nĩgetha ũgakinya kũrĩa igũrũ ũrĩ mũtheru. Karibu sana Victor Kĩnuthia tũrehere imam nĩgetha nake tũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno na nĩgetha ithuothe tũkĩmenye ũrĩa kĩhonia kĩa thĩna ũyũ
kĩngĩkĩoneka. Thengio muno na nĩ motoguo wauga hwainĩ wa ũmũthĩ tabarĩra ya ũtaũku. Twĩna mũtongoria wa aithĩramu arĩa makoragwo gũkũ mjini na ngwenda tũmũnyite ũgeni ambĩrĩrie na rĩtwa rĩake atwĩre we arũgamĩrĩire aithĩramu gĩkĩro kĩrĩkũ. Karibu sana Inooro FM hwainĩ wa ũmũthĩ. Ĩno tabarĩra ĩtagwo ũtaũku. Twĩre wĩtagwo ũ? Mũrega athikĩrĩri a Inooro hwainĩ. Njĩtagwo Imam Abdullahi Ali, ngoragwo ndĩ imam wa mũthigiti wa gũkũ Murang'a wa mjini, gũtongoria aithĩramu a Murang'a maũndũ-inĩ ma dini ya Kĩithĩramu. Thengio muno. Tukĩingĩra harĩ kĩũria kĩa mbere, ta mũtongoria wa dini ya Gĩithĩramu, maũndũ ma Shakahola marĩa merĩga kũrĩa kaunti-inĩ ya Kilifi mamũnyitire na njĩra ihana atĩa na mwamayũkirie na njĩra ihana atĩa? Nĩ pite muno kũigua atĩ kwĩna andũ marakinyire nginya gũkua nĩ ũndũ wa maũndũ ma dini na gũtuĩka nginya mathiĩte magakĩra mĩhaka yothe ya dini, magĩikara matirarĩa nginya ciana nini nginya magĩkua. Ĩyo nĩ masikitiko manene mũno, tondũ gwĩka ũguo ĩyo ti dini, ĩyo nĩ ĩrĩa twĩtaga cult, ĩyo nĩ ũceitani. Thengio. Na hihi kĩũria kĩu kĩngĩ, ndiũĩ kana nĩ ũretĩkania na thirikari atĩ nĩ ĩbatiĩ gũkorwo rĩu ĩkĩruta watho kũrĩ dini iria njerũ gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ ũretĩkania na thirikari, nĩ ũrona he bata rĩu kũrutwo watho? Nĩma no mũhaka thirikari ĩingĩrĩre maũndũ ta maya ma gĩceitani, tondũ akorwo nĩ mũraririkana ona ithuĩ aithĩramu twa-affectetwo nĩ maũndũ ma Al-Shabaab na thirikari ĩkĩingĩrĩra, na ithuĩ andũ a dini ya Kĩithĩramu tukĩrũgama na thirikari kũrũa na maũndũ macio ma Al-Shabaab, tondũ thirikari yaga kũrũgamĩrĩra maũndũ maya na erekia andũ meke ũrĩa marenda na rĩtwa rĩa dini, ũguo nĩ kũrehe nginya andũ kuabudu daimono, nginya andũ kũraga andũ na rĩtwa rĩa dini, na ũguo nĩ ũru, ũguo ti wega. Na no mũhaka ta ũrĩa thirikari ĩraingĩrĩrire maũndũ ma Al-Shabaab, na ithuĩ aithĩramu tukiunga mkono thirikari ona maya mangĩ, onakorwo nĩ Ukristiano, onakorwo nĩ aithĩramu, akorwo marathiĩ kinyume na ũrĩa dini yao ĩrabundithia, especially ko protect aikaria a bũrũri ũyũ, no mũhaka thirikari hau ĩingĩrĩre. Thengio muno, no tũthiĩte wega. Na kĩũria kĩu kĩngĩ, hihi ta dini ya Gĩithĩramu nĩ atĩa mũgũtigĩrĩra atĩ ciĩko ta icio itinekĩka kana itinahanĩka gatagatĩ ka arũmĩrĩri anyu? Ta ũrĩa aithĩramu maranyitanĩire na thirikari kũrũa na Al-Shabaab na Al-Qaeda na imaramari ici ingĩ ciratuĩkire nĩ cia kũraga andũ, nĩwona o ũguo no mũhaka dini ciothe cinyitane na thirikari kũrũa na imaramari, kũrũa na andũ arĩa marahatarisha maisha ma Akenya. Onakorwo nĩ Mũithĩramu, onakorwo nĩ Mũkristiano, no mũhaka tũnyitanĩre na thirikari kũrũa na imaramari icio. Thank you. Na hihi nĩ ũrona hena bata gĩko kĩa mũhunjia ũmwe kana mũtongoria ũmwe wa dini gũkorwo akiuna watho mũrigo ũcio kuithagio dini iria ciothe kana atongoria othe a dini ici? Kĩndũ kĩnene, ona ithuĩ aithĩramu nĩ tũ-affectetwo mũno na ũndũ ta ũcio. Gĩko kĩa mũndũ ũmwe gĩgekwo atĩ nĩ aithĩramu othe, na ithuĩ twarũgamĩrĩre kidete tukiuga aca, mũndũ ũcio ti representative wake wa aithĩramu. Ona Akristiano nao no mũhaka marũgame kidete mauge ũcio ti representative wa aithĩramu, na ahiokerio itua rĩa kũnyitwo na gũtwarwo igoti-inĩ na kuhukumiwa ũrĩa watho ũroiga. Thengio mũno nĩ wakĩigua ũmũthĩ. O toguo ngwĩrire tabarĩra ya ũtaũku tumnĩte Njũng'wa gũkũ mwena wa mjini na twĩna imam, na ngwenda itanamũrekereria kiuga kiugo gĩake kĩa mũico wendithĩrie mũthikĩrĩria wa Inooro FM hwainĩ mwega na Gĩithĩramu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ithuĩ aithĩramu tugaga ĩyo nĩ ngeithi ya amani gũkũ bũrũri-inĩ na kwa andũ othe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thengio. Ndikũruta ũndũ ũngĩ na ndikuongerera ũndũ ũngĩ, ngũkinyia hau ngũcokeria mwaro thiĩ na mbere na tabarĩra ya ũtaũku kuma gũkũ mjini Kĩharũ kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia, ngũcokerie mwaro. Ngatho mũno Victor Kĩnothia, mũrĩ na imam na nĩ atarĩria wega biũ na nĩ njũĩ angĩkorwo nĩ mahotanire mbara ĩyo ya Al-Shabaab imwana kana andũ kuma dini-inĩ yao kũingĩra ikundi-inĩ icio, ona ino ya Shakahola nĩ kũhotana. Ndenda kuoya thimũ igĩrĩ ithatũ ũguo
thimu igiri kana ithatu nigetha thutha ucio tuthie kuri mwandiki Francis Mandi kuria gicua-ini nake tuigue tungatĩrie kũu ũrĩa marauga. Hello Jeff Munga Ithera. Kwĩrwo atĩa? Good evening. Good evening to you. Wakinya Turimoro. Gakora mũndũ gwĩtwo Nigethe from Turimoro. Yes. Ego Turimoro nĩ Nakuru serikali njuge atirĩrĩ. Ya kwa ndĩrona yabata atĩ thirikari gwĩkĩra makanitha atĩ mawatho maingĩ. Although thirikari nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo intelligence. Atĩ thirikari ũndũ wothe ĩngĩenda kũmenya nginya kwa mũndũ rungu rũrĩrĩ kĩrĩa gĩkwo nĩ menyaga Nĩtũrĩkana harĩ thirikari ya mũgatho wetagwo Moi. Thirikari ya intelligence nĩ yarutaga wĩra na njĩra nene mũno na hatirĩ ũndũ wekĩkaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thirikari ĩkaga kũmenya. Ũguo thirikari ciũkĩte thutha-inĩ nĩcio cikoretwo intelligence ĩkoretwo ĩtorete kũruta wĩra no korwo intelligence no ĩkorwo ĩkĩruta wĩra wega-rĩ. Makanitha marĩa mangĩgeria kũrehe ndini nyogo muona matingĩkorwo mathiĩte haraihu thirikari ĩtamamenyete. Rĩu thirikari nĩ yũkĩrĩtie Tani ngorwo Jeff Munga ndĩ mũhunjia. Aya ukorwo wĩ mũhunjia? Mũhunjia ũhoro mwega. Ndingĩrania atĩ thirikari ĩndĩkĩrĩre mawatho maingĩ tondũ nĩnyendete kũhunjia na okorwo nĩ ta ũhoro ũcio wa kũgoca nĩnyendete kũgoca Ngai hĩndĩ ciothe kũndũ guothe. Rĩu nĩrore intelligence ya thirikari nĩ yũkĩre ya rũhonge rwa gacerũ makorwo makĩruta wĩra makamenya ndini iria cingĩgeria gũka ndini iria njogomo andũ acio makakambirianwo na matikĩ kũingĩria kanitha yothe hau. Asante sana. Thank you mũno. Nĩgĩthu kuma Turimoro. Asante sana. Haya tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Mombasa. Thimũ ĩngĩ ĩmwe nĩgetha tũthiĩ kũrĩa mwana wa Mombasa nĩ 0722200720. Hello. Munga. Kwĩrwo atĩa mũnene? Ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyerĩ. Gũkũ gũtirĩ na ũrutigano ho brother. Na rĩu naniĩ njuge atĩrĩrĩ. Wa mbere ndionete gũkũ gwitũ mwena wa Nyerĩ gũtirĩ maũndũ ta macio. No rĩu ũrĩa tũngĩenda kũũria thirikari nĩ atĩrĩrĩ. Maũndũ macio matwarirwo mwena wa mbunge-rĩ. Gũkorwo kũrĩ ndini irathomithia maũndũ ma kũhũgũia nĩgetha Akristiano morĩre mwena ũcio-rĩ. Tũngĩoya mahĩtũkio nĩ mbunge nayo. Kana tũracokire kuona na kũrĩa Chakahora thutha wa maũndũ kũrigania nĩ maracokire kwĩyumĩria kũratuĩka kwĩna kaburi. Tondũ ithuothe tũkwenda tuoe Ngai na tũngĩona nginya ahunjia ta acio maratuĩka nĩ marera andũ nginya magae kũrĩa makuage-rĩ. Reke tũkamathitanga nĩgetha makorwo makinya ma watho tondũ ithuĩ twĩ ta Akristiano-rĩ. Tũwe kuoya Ngai na kũmũkĩra maũndũ marĩa Ngai aratwĩra koguo makorwo makinya marĩa magĩrĩire nĩ wa Kigogo-inĩ reke tuoe Ngai tũmũgoce tondũ nĩwe ũtũhete muoyo. Asante sana. Tũgũkinyie hau ũhoro wa thimo, tũgũkinyie hau tũtikuoya thimũ ĩngĩ rĩu nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Mombasa tũnyitanĩre na mwandĩki Francis Mandi nake atũrehere ahunjia a ndini ya Gĩkristiano na Aithĩramu na matũteithie gũtaũkĩrwo hihi ndeto ĩno ĩngĩtuithanio tondũ nĩ ũkũririkana kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ kwendaga kwĩra ngero ĩyo ya ikuũ cia magana ma andũ kũrĩa Shakahora yaumĩrire na nĩyo yatũmire nginya ndereti ĩno ĩgathugundwo. Karibu sana bwana Mandi, tũrehere atungatĩri acio na matũteithie gũtaũkĩrwo nĩ ndeto ĩno. Thengio muno nĩ ndĩrakũnyita wega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa na haha ndĩna atungatĩri erĩ arĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno na thengio muno mũtungatĩri, twĩre mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ thirikari kuoya ikinya igũrũ rĩgiĩ makanitha. Thirikari ĩngiuga ĩkĩre mawatho kwĩ makanitha kũrĩ andũ amwe mekũremererwo nĩ mawatho macio nĩ gũkorwo nĩ megũkorwo makĩhinyĩrĩria andũ amwe, na rĩngĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra kana mawatho maya marĩa maroneka tarĩ marũmu mũno kana nĩ megũkorwo makĩnina maũndũ ta marĩa tuonire Shakahora. Andũ matiagĩrĩrwo gũkorwo magĩkua prematurely kana gũkorwo magĩkua mbere ya mahinda marĩa Mwathani augĩte gũkorwo ũgĩikara thĩ ĩno nĩ ũndũ wa kiugo gĩake. Na rĩngĩ nĩ ũreciria kana Shakahora nĩ yathũkirie rĩtwa rĩa makanitha gũkũ bũrũri-inĩ. Ũhoro ũyũ wa Shakahora nĩ ũcenjetie ũrĩa andũ marona kanitha na ũrĩa marakua kanitha. Ũhoro wa kanitha kana gũthiĩ kanitha gũgakorwo mũndũ ndarenda ũhoro wa kanitha. Na rĩngĩ mawatho maya marekĩrwo ũrona ta megũkorwo makĩiga kanitha thĩinĩ wa njĩra ĩhana atĩa? Kũrĩ na makanitha megũkorwo
makihinyirika tondu na constitution itu yugite ni twagirwo korwo twina freedom of worship. Jina ni Sheikh Khalifa Muhammad, organizing secretary katika Council of Imam and Preachers of Kenya. Matokeo yaliyotokea Chakahola mara ya kwanza na kugunduliwa maiti nyingi na watu wengi ambao kwamba walifikwa na madhara, na baada ya hapo serikali kaunda commission ile ilikuwa ina viongozi tofauti wa dini tofauti. Hatujaelezwa mpaka sasa tukajua mapendekezo yalikuwa ni nini, mpaka sisi sasa iwe tutaweza kutoa tena mapendekezo mengineo. Unafikiria serikali inafaa kuwa na sheria za kudhibiti tunapofika sehemu kama hiyo, watu kuzuiliwa kula, na kishafika hadi kama ile ripoti tushaziona katika kesi zilizoko mahakamani, wengine wamepigwa kwa vifaa butu ili wapate kutoa roho zao kabisa. Ni jukumu la serikali. Wahubiri kama wale ambao sana wanapatikana kwa dini ya Kikristo, nafikiri kwamba ni hatua kama gani zinafaa kuchukuliwa dhidi yao? Sitaki kwenda ndani zaidi, lakini ile ripoti tungeomba itolewe, tujue inasema nini, tuweze kushirikiana na ile ripoti kuzuia mambo kama haya yasi. Thengio muno acio ni amwe atungatiri kuma guku kaunti ya Mombasa. Gucokia mwaro na kuriwe studio handu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombasa. Ni njĩtagwo Francis Madi. Nĩ ngatho Francis Madi nĩ ũndũ wa atungatĩri acio. No twakĩigua na ũrĩa mauga, na ngũmenyithie mũthikĩrĩria atĩ mbĩtĩka gatagatĩ ka Angola na Kenya no irathiĩ na mbere, na tũrorete gũthiĩ half time na bao nĩ 1-1. Thome ndũmĩrĩri ya mũico tũgĩtiriha ũhoro wa kũramata mawĩtĩkio nĩ wagĩrĩire mũno tondũ morutani nĩ maingĩhĩte mũno, o ta ũrĩa Paulo erire Timotheo atĩ andũ nĩ makahĩtithagio na morutani moru. Nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Njokie ngatho kũrĩ we wothe kwambĩrĩria Victor Kenothia, Francis Madi, na kũrĩ we wothe wanyita itemi harĩ gũtigĩrĩra tabarĩra ya ũtaũku hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ yakinyanĩra, na njokio na ngatho kũrĩ we wahũra thimũ na watũma ndũmĩrĩri yaku. Nĩ ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria we ona we gũthikagĩrĩria ũkirĩte ũguo. Nĩ ngwendete na ngagũtĩa mũno. Tũgũcemania ona ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Ũgĩe na hwainĩ mwega. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa